kusema takatifu ni Bwana, na sisi watoto wako tunapata sauti tukisema takatifu ni Yesu, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, takatifu ni Bwana.
I need time and I won't
asifiwe. Torera Jesu rohero wega ni guturehe nyumba-ini yake. Umuthi ni muthenya munene, muthenya mwega. Ngai atwitite umuthi nigetha tuke nyumba-ini yake. Tumugoce, tumuthathaie na tumutie. Githĩ ti uhoro wa kugegania? Ndukigeithia ucio murigaini umwire Jesu aguku na ni akwendete. Na niwe ugwitire umuthi. Wow, the Lord is so good.
turiganirwo ni maria mothe mahetukite riu twinyihirie presence ya Ngai ni tondu Ngai ni mwega na niwe utwitite thiini wa nyumba ino yake. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe, we uturaga tene na tene, we watumbire ithue twi ciana ciaku, ni twambararia ritwa riaku, ni twakunenehia, ni twauga ni wagiriire gutio na kugocwo. Rucini rwa umuthe Ngai utwitite o mundu na ritwa, nigetha tuke ungano uyu mwathani, nigetha wigocithie gatagati-ini gaitu, nigetha na ithuĩ mwathani tugie na ũhoro waku kuinamĩrĩra na gũgũthathaiya nĩ ũndũ wa ũnene waku. Rĩtwa rĩaku mwathani rĩroneneha gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kũngĩkorwo ũndũ ona ũmwe tũngĩka na mũndũ witũ Ngai, nĩ twahoya mwathani kũnyiha, nĩ twahoya mwathani kũigwĩrwo tha, nĩ twahoya igũrũ mwathani rĩharũrũke ũthamaki waku ũtũnenehere, na nĩ twahoya Ngai wamũkĩre magongona maitũ mothe, magũkũhoya, magũkũinĩra, magũkwambararia, ona makũigua kiugo gĩaku, ona magũkũrutĩra mothe mwathani tuoka mbere yaku tũkĩinainaga, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Kĩarũrũke rĩu ũtuĩke Ngai hamwe na andũ ake, na twagũthaitha mũno Ngai atĩ nĩ ũgũtũtongoria kuma kĩambĩrĩria o nginya kĩrĩkĩrĩro, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Tutaikarĩte thĩ na itayanĩte kamero gaka kwĩ Grace atũtongorie na mahoya. Nĩ ngũria Como and Cynthia mũke haha, mũke o haha. Ciana icio nĩ citũ cia kanitha ũyũ, nĩ mũrona ta mũmoĩ. Ciana icio Ngai nĩ amarathimĩte na agatũrathima ithuĩ ta kanitha, na mũthenya wa Saturday nĩ tũramanyitithania nĩgetha matuĩke a husband and wife. Na nĩ matwĩtĩire kĩhuko kĩao tũrĩ aciari ao na tũrĩ akristiano hamwe nao thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Cynthia has served this church since her birth. Como has served this church since he came to Nairobi. Kwoguo gũtirĩ kanitha ũngĩ moĩ tiga ũyũ. Na kwoguo nĩtũkũgoca Ngai tũkĩona ciana citũ igĩkũra kũrĩra kanitha-inĩ, magacoka Ngai akamarathima rĩu magĩe na mũciĩ nĩgetha rĩu matungate mũno makĩria. Kwoguo rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Nĩ matwĩtĩire kĩhiko. Nĩ mũkwĩbanga nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩu? Na kĩhiko kĩu ti gĩa tene, nĩ gĩa Saturday ĩno ĩroka. Tũramanyitithanĩria gũkũ. Tũcoke kandi nĩ matũhete nĩ mũrĩigue gĩthomo nĩ Grace. Tũcoke reception yao ĩkũrĩa kanitha wa Kĩbiko kũrĩa ndaumire, kũrĩ na compound njega mũno. That is where the reception is. Na ndiũĩ kana nĩ mũkwenda kũmũhe handũ, kwendaga o ũguo rĩu tweka. Tũma appreciate rĩngĩ na Ngai atũrathime as we prepare ourselves to support them greatly. Oh, you wanted to say something? Okay. Thank you. Thank you. God bless you. Mwathani agocwo. Nĩ tũkwambĩrĩria gũcokora kwa rũcinĩ. Thara karatathi namba 1. Thara karatathi namba 1. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndahiũhaga kũrakara na nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Tũthiĩ karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake
ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ, na ningĩ wĩtha mũno nĩ kwĩhia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatũrũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwe no makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaitha atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ we igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩka gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa itũgĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, na tũnua citũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatĩrĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tuikare thĩ tũigue ithomo. Maũndũ ma matukũ ma tene, wa mbere mũrango wa 29 mũhari wa mbere nginya wa 5. First Chronicles chapter 29 verse 1 to 5, page 516. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere mũrango wa 29 mũhari wa mbere nginya wa 5, page 516.
Ningĩ Daudi ũcio mũthamaki agĩkĩra kĩrĩndĩ gĩothe kĩũnganĩte atĩrĩ, Suleimani mũrũ wakwa, o ũyũ ũthurĩtwo nĩ Ngai akĩrĩ o mũnyinyi na nĩ mwĩthĩ. Naguo wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ mũnene, nĩgũkorwo nyũmba ĩyo ya ũnene ti mũndũ wa gũkũ thĩ ũgwakĩrwo tiga o Jehova Ngai. Na rĩu niĩ naniĩ nĩnjigithĩtie indo na hinya wakwa wothe nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo ya Ngai wakwa, ngaigithia thahabu ya gũthondekwo, indo cia thahabu ona betha ya gũthondekwo, indo cia betha ona gĩcango gĩa gũthondekwo, indo cia gĩcango ona kĩgera gĩa gũthondekwo, indo cia igera, ona mĩtĩ ya gũthondekwo, indo cia mĩtĩ, na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, na tũhiga tũrĩa tũthecagĩrĩrio indo-inĩ, na tũhiga twa kũgemia nyũmba ĩyo natuo, ona twa rangi wa mĩthemba mĩingĩ na mĩthemba mĩingĩ ya tũhiga tũngĩ twa goro, ona mahiga maingĩ mũno ma nyaigĩ ya mĩthemba mwega. Ona ningĩ makĩria tondũ wa ũrĩa ngoro yakwa ĩkenagĩra mũno nyũmba ya Ngai wakwa-rĩ, kuona atĩ ndĩna mũthithũ wakwa kĩũmbe wa thahabu ona betha, nĩngũheana nĩ ũndũ wa nyũmba ya Ngai wakwa, nyongerere indo ciothe iria njigithĩtie nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo theru. Naguo mũthithũ ũcio nĩ wa taranda 3,000 cia thahabu, ona thahabu iria cia ofilu ona taranda 7,000 cia betha iria ithondeketwo igatherio wega mũno. Icio-rĩ nĩngũciheana cia kũhumba thingo cia nyũmba icio. Ningĩ thahabu ĩyo ĩthondeke indo cia thahabu, ona betha ĩthondeke indo cia betha, nĩ ũndũ wa wĩra wa mĩthemba yothe mũthemba yothe ũrĩa ũkarutwo na moko ma abundi. Rĩu-rĩ, nũ ũgũkĩamũra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ harĩ Jehova arute indo na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro yake? Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai. Ithomo rĩake tũrarĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 6, 1 Timothy 6 from 11 to 20. Timotheo wa mbere 6 kuma kamũhari ga 11 nginya ka 20. Nĩ karatathi namba 1352, page 1352. 1 Timothy 6 from verse 11 20. Nokorwo mwĩ hau nĩ ngũthoma. No we mũndũ wa Ngai-rĩ, kĩũragĩre maũndũ macio na ũrũmagie ũhoro wa ũthingu na wa kwĩyamũrĩra Ngai na wa gwĩtĩkia ona wa wendani na ũkirĩrĩria ona ũhoreri. Rũaga mbara ĩrĩa njega ya kũrũĩrĩra maũndũ marĩa metĩkĩtio, na wĩnyitĩre muoyo ũrĩa ũtagathira, o ũcio wetirwo ũgĩe naguo hĩndĩ ĩrĩa waumbũrire umbũri ũrĩa mwega. Aira aingĩ marĩ ho. Ndakwĩra atĩrĩ nama twĩ mbere ya Ngai ũrĩa wĩkagĩra indo ciothe muoyo, ona twĩ mbere ya Kristo Jesu we woimbũrire umbũri ũrĩa mwega mbere ya Ponto Pilato-rĩ, atĩ arũmagie rĩathani rĩu wathĩtwo narĩo rĩkage rĩtathũkĩtio na rĩticambĩtio o nginya rĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo akonanio. Nake nĩ kuonanio akonanio ihinda rĩake rĩakinya, nĩ ũrĩa wĩ mwene hinya wothe, we wiki na ũrĩa mũgathe, o we mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani,
nake niwe wiki ũtũraga muoyo ũrĩa ũtagathira, muoyo ũrĩa ũtathiraga, agatũra ũtheri-inĩ ũrĩa ũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũkuhĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanamuona ona kana ũngĩhota kũmuona. Nake arotĩagwo na arogĩa na wathani ũrĩa ũtagathira. Ameni. Athaga andũ arĩa matongete na indo matukũ maya atĩ matikae kwĩgatha ona kana mehoke indo iria itamenyagĩrĩrwo, na mehokage Ngai, we ũtũheaga indo ciothe agĩtũtanahagĩra nĩgetha tũcihũthĩre na gĩkeno. Ningĩ atĩ mekage wega, atĩ matonge na ũtonga o ũrĩa wa gwĩkaga maũndũ mega, na maikarage meharĩrĩirie kũheana indo matekũrega kũgaĩra andũ angĩ indo na ũtana. 19 nĩguo atĩ meigagĩrĩre mũthithũ ũrĩa ũngĩtuĩka gĩtina gĩa gwakwo maũndũ mega na kũmaguna mahinda marĩa magoka, nĩgetha makona muoyo wa ma. Atĩrĩrĩ Timotheo, menyerera wega ũndũ ũrĩa ũigĩtwo kũrĩ we, ũramatage na ũthemage ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, na ngarari iria ciĩragwo atĩ nĩ ciumanĩte na ũmenyo, naguo ti ũmenyo kũrĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgamei na igũrũ tũine rwĩmbo. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai, arĩa arwaru rĩu nĩ maigenia ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ maigenia atongu, arĩa marũrĩtwo moige rĩrĩa methĩ no ta marũgaine, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Tũtiumbũraga kũhota
turorete mutharaba Kristo tuge mohoro maria twitikitie undu wa witikio wa atumu ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe Mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu ikaĩrĩ guoko-inĩ kwa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akauma guoke gũkwacithĩra memuona arĩa makuĩte na ngĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũherwo kwa mehia naguo mũotagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ tuhoe na ihoya rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tũhe mũtheri ũcio gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta itwegerera matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũhonokie ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya umbĩra na ũthingu ndungata ciaku na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani mahoya hoyaga harĩ Mwathani tonye harĩwe Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 486 page 486 nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ mbere ya gũka. Ithe witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa watũũraga na watungataga matũũra-inĩ ma hingo yake twagũthaitha ũharĩrie ndungata ciaku iria itungataga matũũra-inĩ marĩa manene tũma magĩe na wendo wa ũrũmwe wĩna muoroto tũma magĩe na wendo na ũrũmwe wĩna muoroto makĩhunjia na makĩrĩithia ng'ondu ciake naguo andũ a mĩthemba yothe mamenye Jesũ na mamũgocithagie na mĩtũrĩre yao nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa wahonagia arwaru agacaria arĩa morĩte akariũkia arĩa akuũ akahũnia arĩa ahũtu na akahatĩrĩria itonga iteithagie athĩni. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Ngai we kĩhumo kĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone mũotagathira na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani ithe witũ wa igũrũ na we mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene nawe ũtũtũrĩtie na ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa ũrĩatha na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tuhoe na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno ningĩ nĩ waranĩirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie ithuĩ Mwathani
na ũtũhe ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Nĩ ngũria ithuothe tũrũgame na praise team tũke haha nĩgetha tũine rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai na tũcoke tũhoithio nĩ awarĩiri ndakaigai. Tũrũgame na igũrũ. Ngai nĩ mwega na gũkũ na nĩ ekũigua mathaithana maitũ mothe. Tiga warĩ mwena wakwa kĩndũ ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũtũũrĩre wahũnirie ngoro yakwa na honi njega. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũtũũrĩre. Rĩu ngũthekereire nĩgetha ũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahithũragĩria hitho makũmenye. Njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũtũũrĩre. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ta
mũthenya ta ũcio waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani, na nĩkĩo Ngai nĩtwakwenda rũciinĩ rũrũ, nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakũnenehia. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe twĩhokete rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe twĩrĩgĩrĩire rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe tũigĩte mwĩhoko witũ harĩ we rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo Ngai nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ. Onge tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ, tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, hallelujah, ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai Kei tũhoe twĩ hamwe. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmenyereire kiumia gĩkĩ gĩkĩrĩkĩtie gũthira, na Mwathani Ithe witũ ũgatũgitĩra na hinya waku, ũgatweherania na mĩtino na mogwati na mĩrimũ, na Mwathani wacoka gũtũhe mweke wa gũũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tũgũkumia Ngai, twamenya atĩ kũrĩ aingĩ mangĩendire gũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ, no amwe nĩ makomete kũu mathibitarĩ, na angĩ makanyitwo nĩ mĩhang'o ĩtiganĩte Ngai, na ningĩ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ ona angĩ me kũu mĩciĩ, no ithuĩ Mwathani nĩ ũtũheire mweke wa twamũra nĩgetha tũke tũkũgoce na tũgũkumie Ngai na twambararie rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩ twakũgatha Mwathani na twambararie rĩĩtwa rĩaku. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani tũkwenda kũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku, tũgakũgatha Mwathani nĩ ũrĩa ũthiĩte ũgĩtwĩkaga wega, ũgathiĩ ũgĩtũheaga mbura Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, na ũgathiĩ ũgĩtwĩkaga maũndũ mega, ũgathiĩ ũgĩtũheaga thayũ. Nĩ tũgũkumia Mwathani na tũgũkwĩra thank you. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera, nĩ ũtwĩkĩte wega, ũkagitĩra atongoria aitũ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, na ũkamahe thayũ waku, ũkamateithia gũcira maũndũ marĩa magĩrĩire ma bũrũri ũyũ Ngai. Ona rĩu Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ tũkwenda kũneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku. Ithe witũ tũkaũhumbĩra na thakame ya Jesu Kristo mũthamaki mwega, na andũ arĩa othe metanĩtio na bũrũri ũyũ. Wega waku Mwathani twahoya ũikare igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, na twahoera bũrũri ũyũ maũndũ mega Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũheana maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ĩtĩkĩra kũgitĩra president Mwathani na mũnyinyi wake Ithe witũ wa matu-inĩ, ũmaheage wega waku wa igũrũ, matua marĩa marĩtuaga makoniĩ bũrũri ũyũ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ. Ngai mwega, wega waku ikara igũrũ rĩao. Ithe witũ wa matu na mahinda maya Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, andũ aingĩ a bũrũri ũyũ maracaya nĩ ũndũ wa ũrĩa mathogora ma indo mathiĩte makĩongererekaga, mathogora ma maguta Mwathani magathiĩ makĩhaicaga igũrũ. Ithe witũ nĩ twakũhoya Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgetha ũheane comfort na ũheane ability Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ ya gũtuĩkania Ithe witũ mahinda maya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai. Ithe witũ mũtũra muoyo ũtũririkane Ngai Ithe witũ na maũndũ mothe marĩa maratũma maũndũ macio mekĩke ũguo. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twagũtũma kũrĩ mo arĩa magavanaga maguta, mathogora ma maguta Mwathani twamaneana kũrĩ we, mabũrũri ma Arabu Mwathani, ona ma forces macio ma mbara maratũma maũndũ mathiĩ igũrũ. Ithe witũ nĩ twahumbĩra maũndũ macio mothe na thakame ya Jesu Kristo. Tũhe wega waku wa igũrũ, na Mwathani wĩtĩkĩre kũheana hinya waku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Heana iganda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani Ithe witũ, hota mahinya ma drugs na monyui wa njohi na waganu marĩa matururagia andũ aku na magatũma meyagĩre kĩene. Ngai Ithe witũ mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra kũiguĩra andũ aku tha na kũmeka wega. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩ ũtũikarĩtie. Ririkana ma-PC yothe, ma-DC, ma-civil, ona andũ arĩa othe Mwathani maroraga Ithe witũ ũhoro wa wathani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũmaheage wega waku wa igũrũ, magĩtua matua marĩa marĩtuaga ma-ministers, ma-CS Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ,
administrators othe a bũrũri ũyũ twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmathamakagĩre na ũmekage wega. Ĩtĩkĩra kũririkana kanitha waku mũtheru, nĩtũgũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa warutire mũrũguo Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa kanitha waku. Ithe witũ mahinda maya nĩtũkũnea kanitha waku moko-inĩ maku, ũkĩhunjia ngumo yaku igũrũ rĩa mathĩna maingĩ na ma-challenge maingĩ. Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre kũheana grace yaku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ririkana makĩria kanitha ũrĩa ũtũrĩaguo wa ACK, ũririkane Archbishop Ole Sapit mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ona ũririkane Canon Charles Muturi agĩtongoria diocese ya Mount Kenya South, ona ũririkane mwathani ithe witũ Archdeacons othe mwathani ithe witũ wa matu-inĩ na area deans mwathani ithe witũ wa matu-inĩ na atungatĩri mwathani ithe witũ arĩa ũheanĩte thĩinĩ wa diocese ĩno, makĩria ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa kanitha witũ wa mwĩmuto Reverend Jane, mwathani ũmũiguĩre tha ciaku na ũmũhe wega waku wa igũrũ agĩtũtongoria, ũmũheage wega waku wa matu-inĩ na ũmũmenyagĩrĩre hamwe na bamĩrĩ yake. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twakũgatha mwathani nĩ ũndũ wa mũtungatĩri ũheanĩte atũtungate mũthenya wa ũmũthĩ Reverend Macmillan, onake twamũneana moko-inĩ maku, ũcio ũthiĩte na mbere gũtungata kanitha ona arĩ o mũndũ mũkũrũ, mwathani ũmũheage wega waku wa igũrũ hamwe na bamĩrĩ yake. Nĩ twaneana lay leaders mwathani moko-inĩ maku nĩgetha mwathani ũmemenyagĩrĩre mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, makĩrũgama ithenya-inĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũmaheage wega waku wa igũrũ na ũmamenyagĩrĩre. Nĩ twaneana athuri othe a kanitha moko-inĩ maku nĩgetha mwathani onao magĩcira maũndũ ma bata makoniĩ nyũmba yaku, ũkamamenyagĩrĩra ũkamenyagĩrĩra bamĩrĩ ciao na ũkamaheaga wega waku wa igũrũ, magitagĩre mĩĩrĩ-inĩ yao, magitagĩre kũrĩ mĩrimũ, kũrĩ mogwati na mahinya mothe ma shaitani. Nĩ twaneana ona evangelists moko-inĩ maku na makĩria arĩa twĩnao ng'ang'a na Samek mwathani moko-inĩ maku nĩgetha mwathani ũmahe wega waku wa igũrũ na ũmamenyerere. Twaneana na Vaja mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, makĩria Vaja witũ Solomon, onake nĩgetha ũmwĩkage wega na arĩa othe mateithanagia na ũkũrora wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩ twakwambararia mwathani tondũ wĩ mwega wĩ mũhokeku na ningĩ tondũ nĩ ũtũũraga muoyo tene tene. Ririkana andũ aku mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, makĩria magomanĩte ha rũciinĩ rwa ũmũthĩ, mabataro mao mothe mwathani ithe witũ, marĩa mangiuga na marĩa matangiuga nĩ tũĩ atĩ nĩ ũmoĩ, no nĩ twamaneana moko-inĩ maku. Ithe witũ aciari arĩa othe me haha me represented haha, arĩa maragerera mahinda maritũ mĩtũrĩre-inĩ yao, twamahumbĩra na thakame ya Jesu Kristo na twahoya wega waku ũikare igũrũ rĩao. Na ningĩ ona twaririkana itũũra rĩrĩ mwathani ũtũhete rĩa mwĩmuto, Ngai ithe witũ nĩgetha ũrĩmenyagĩrĩre na ũrĩgitagĩre, rĩhonokagie kũrĩ mahinya na maũru mothe ma shaitani. Twĩkage wega mwathani, ona rũciinĩ rwa ũmũthĩ mwathani ũtũririkane na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega. Mahinda maya mwathani tũreciria ũhoro wa gũkũria nyũmba yaku, ũtũhe wega waku wa igũrũ na ũtũrathime, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twakũhoya. Amen. Ngojego ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, ĩrĩa ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Nĩngũria church warden. Thank you, church warden. Oh, ndarĩ hakuhĩ. Okay. Karibu sana nĩgetha tũhe vote of welcome. Mũrĩega Kristiano, handũ-inĩ ha athuri a kanitha na mũtungatĩri, ndĩmũnyite ũgeni rũciinĩ rũrũ rwega na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkirĩrĩirie wetha ĩyo na mũgoka. We are very happy to see you. Dr. Macmillan nĩ mũgeni witũ ũmũthĩ, karibu ũigue wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twĩharĩirie gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Gatagatĩ-inĩ gaitũ hangĩkorwo hena ageni, kindly hutia mũgeni ũcio mwĩre arũgame, kwaya mũtũteithie kũnyita ageni
twendete ageni aria matugenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ twendete ageni aria matugenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ mwĩhigwe mwĩkaribu mũno gũkũ gwitũ mwĩ mũto mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Thengio mũno na mũthi na ngeithi citũ kũrĩa mũthomaga na no mũkĩrĩ anyite ũgeni ona Sunday ĩno ĩngĩ ĩgũka na mahinda maya mangĩ marũmĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno tondũ nĩ mũkũririkana nĩ ũrĩa twaigĩte twĩna ũtungata wa mwanya mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ reke tuge nĩguo climax ya ũhoro ũcio, na gwa kahinda karaihu nĩ tũkoretwo tũkĩhoera mũthenya wa ũmũthĩ na intercessors nĩ ngoretwo aingĩ ao ngĩmoria kũrathiĩ atĩa, no nĩ makoretwo makiuga mathiĩte na njĩra nene mahoya-inĩ, koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũratanya ũkorwo na ũhotani mũno. Ndĩmũcokerie ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na ndĩreciria na nĩ njĩtĩkĩtie ngoro cianyu nĩ njega na wendo nĩ ũiyũire ngoro-inĩ icio, na tũcoke tũthagathage meciria maitũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kuma kwĩ Dr. Macmillan wĩra aratũrutithagia na wĩra aratũrutĩire na ithuothe nĩ tũkũũkenera. Ngai wa muoyo amũrathime na atũhe gĩkeno kĩa ngoro citũ. Asanteni sana. Kwaya magoce Ngai na rwĩmbo rĩu.
tũhũrĩre kwa ya rũhĩ rũngĩ rwega. Nĩ twanyitwo ũgeni nĩ church warden, and from me nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni once again, ndĩmwĩre karibu sana katika nyumba ya Bwana. Tũigue tũkĩte gũkũ nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai, kũndũ gũkũ kwĩna riri mũnene mũno wa Ngai. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mwanya, tondũ rĩrĩa andũ kaingĩ mena fundraising, andũ aingĩ nĩ gũtĩra matĩraga, no rĩu ithuĩ tũroneka atĩ rĩrĩa twĩnayo nĩguo tũrahatĩkana kanitha-inĩ. Bwana asifiwe. Kwoguo Ngai nĩ mwega, njĩrĩra ũcio mũrigainie nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka. Ni na gũkenaga rĩrĩa tũroka gũtungatĩra Mwathani, tũkaigua tũtikwenda gũtĩra, tũkona kanitha nĩ mũihũru na Jesũ nĩ mwega na nĩ egũtũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twĩna fundraising, na noguo tũra launch strategic plan itũ ya mĩaka 5. 5 years. Na ngĩaragia ũguo ndirona mabuku haha hakuhĩ, People's Warden. Na strategic plan ĩno nĩ itũ tondũ nĩ ithuĩ tũmĩthondekete, tũparticipatĩte ithuothe, the whole church, tũgacoka tũgakorwo departmental leaders na atongoria zone, PCC members, part of the development, tũgakorwo tũgĩcemania mĩcemanio nĩgetha twĩkĩre thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ maũndũ marĩa tũgwĩka for 5 good years. Na rĩu ibuku rĩrĩ githĩ ti ithaka? Rĩu kwoguo ndeto ĩyo twĩnayo, na twĩna mabuku maya twĩkĩrĩte haha tũkĩhokaga Ngai na twenda gwĩtĩkia atĩ maũndũ maya mothe twĩkĩrĩte haha mĩaka-inĩ 5 nĩ tũkũmarutithia wĩra, nĩ tũkũtungatĩra Ngai, tũmũtungatĩre biũ. And so nĩ ngwenda ngwete just before I call Dr. Macmillan, tondũ nĩwe ũgũtũlaunchera this strategic plan booklet na process ĩyo ya kũ-implement, njuge atĩ mabuku maya nĩ tũramaprintire with 550 shillings per book. No tondũ nĩ tũrenda o mũndũ egĩre ibuku, nĩ tũkũma distribute to you na only 300 shillings. Na thuri ya kanitha nĩ ndĩramoririe o mũndũ arute ciake mbere. Kwoguo nĩ ndĩrenda kũria rĩu, I present them before ama we first launch. Before I call them, like to hear Dr. Macmillan, he has been our engineer on piling this booklet. Na nĩndĩrenda gũkũ appreciate mũno Reverend Dr. Macmillan nĩ ũndũ wa process ĩrĩa tũtwarithĩtie tũkahota gũtuĩka successful. And I also want to appreciate Milka, who is with us. Milka, where are you? Milka has been our secretary. They have worked hand in hand with our secretary, Lady Grace, to make sure that this booklet becomes a success. And I want also to appreciate Lydia Watito, because she has been our printer and she has really done it. Na ibuku rĩu nĩ ithaka na warĩgũra nĩ ũkwĩona thĩinĩ. Hallelujah. Karibu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũtungati nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa mweke ũrĩa waheire mũrĩa na athuri a kanitha, na nĩgetha tũteithie process ĩno ya strategic planning. Nĩ process ĩrĩa ngoretwo ndĩ nayo thĩinĩ wa diocese ĩno kuumagia 2006 ĩrathiĩ gũtuĩka o mĩaka hakuhĩ 20 soon, gũteithia diocese strategic planning ithatũ na gũcoka gũteithia parishes o hakuhĩ 70 thĩinĩ wa diocese ĩno,
na kiambiriria kia mwaka mutungatiri yoka guku ni twarutite wira uyu nake Kibiko gwiciria maita meri matatu na koguo kaguku nionire ni kwagiriire turute wira ucio na gikinjuria na gitikira na twari na deadline ya meri 3 uguo nigetha wira uyu thire no gutiahotekire tondu ndathiaga out of the country ndari America for 3 months May June July na koguo twarutaga wira ucio ona Zoom ona de ku America, which was the first time gutwarithia strategic planning on Zoom de America tamuhurire iruhe ni undu wa gutuika riu ona ithue ona inyuru mutuikite digital in the digital space na koguo undu ucio ugikorwo mwega muno na reke njokie ngatho mutungatiri kuriwe ni undu wa kioneki gia strategic planning tia tungatiri othe makoragwo mena kiheo kiu ona murigo ucio na koguo uyu wanyu mucokagirie Ngai ngatho na mukamusupport muno ni undu wa kioneki kiu na koguo muhurire iruhi ni undu wa wira mwega na ni njui ni mukiui kungira no ni njui ni wa bata uyu ni undu PCC members na department members ni undu wa gwitikira kuruta wira uyu. I think we had gwishiria maybe at least 4 workshops na mishamanio na monitoring and evaluation team about 2 to 3 times including the Zoom na wira wa gukinya haha ukoragwo wira tika wira ni wira unogagia meciria no nogagia ndu ona mwe mana kinya handu makajira to niwe consultant kota turutira wira ucio tukuhe thedi na ni ngamera sha at the end of the process I document ino ni anyu na imungirutirwo mutekuruta gutire mukahota ku implement na ndina ngatho mutungatiri ni undu wa kugia na that commitment ona ginyagia sense of ownership yo turari nayo mwaka uyu mweri urathirire owning the core to build the church na niguo twina guo njoke njuge atiriri ngirikia mutungatiri ati wira uyu to watongoria ni wanyu mukuririkana at the beginning of the process ni twamuririe ciuria ithano na mugicokia na kiuria kia mbere kiari atiriri why do you belong to this church na mukiuga the majority of you said taiga na rimwe ati ithuĩ tukaga kanitha uyu nigetha tutungatirwo kiroho na koguo maundu maria me haha ni inyuĩ mwaigire ũrĩa mũkwenda gũtungatĩrwo kĩroho wa kerĩ mũkiuga nĩ mũkwenda gũtuĩka satisfied no tungatĩri ũrĩa ũrĩ gũkũ kĩũria gĩa kerĩ kĩarĩ atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mamũkenetie thĩinĩ wa kanitha ũyũ over the recent past na ya mbere yarĩ ũhoro wa praise and worship gukenio ni uhoro wa tungata wa praise and worship ona nginyagia kwaya na wa keri mukiuga ni mukenetio muno ni utongoria uria mwinaguo na undu ucio within wa document ino wa gatatu ni twamuririe atiriri suggestions cianyu ni iriku nigetha kanitha uyu wagirire kuna na mukiuga ni mukwenda uhoro wa physical development na nikio twina uhoro ucio wa church annex umuthi to ni moigire ni mukwenda uhoro ucio wa physical development ona uhoro ucio wa capacity building na wira ucio ni urutitwo ni mutungatiri na uhoro wa ku make sure at the leadership mena training no kiona njukite ho ni undu wa ku build capacity ya kanitha na wakana kiuria ya kana kiari atiriri what is your desired future for this church kiroto giaku kana wendi waku future ya kanitha uyu ni uriku na inyuothe mukiuga ni mukwenda kugia na enhanced outreach for transformation thĩinĩ wa pastoral care ona thĩinĩ wa evangelism na koguo maũndũ marĩa me haha nĩ ma kũrespond kũrĩ ũhoro ũcio mũgicoka mũkiuga nĩ mũkwenda ũhoro wa kũpromote responsive and accountable leadership atĩ leadership ĩrĩa ĩkuo nĩ responsive na needs cia congregation ona ningĩ gũtuĩka accountable mwĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri witũ wa accountability na wa mũthia warĩ atĩrĩrĩ what contribution do you want to make to improve church performance ni ate inyuĩ mũrenda gwĩka
nigetha maundu macio murenda ona kuhingia uguo murenda ni ata inyuĩ mũgwĩka. Kanitha ndũkoragwo na passive participants kana observers kana andũ arĩa marũthagĩrĩria. Congregation makoragwo makigona ithuĩ hamwe no tongoria no tungata twĩ hamwe nao, na koguo mũkiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda ku-enhance contributions citũ thĩinĩ wa offerings na tithes ona nginyagia ũndũ ta ũcio tũmĩte tũgomane twĩ haha ona gũtuĩka engage na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kanitha. Koguo mũtungatĩri ũhoro ũyũ wa ũtongoria ona inyuothe maũndũ marĩa me haha in addition kwĩ mbica cianyu nĩ inyuĩ mugĩte ndũ nĩ mũkũruta. Koguo niĩ hakwa nĩ kuga Ngai amũrathime na nĩtũgwĩta PCC members haha moke marũgame haha tondũ nĩ tũkũmanengera ibuku rĩrĩ oro mũndũ nĩgetha tondũ nĩ megũtongoria implementation ya ibuku rĩrĩ mena support yanyu nĩ ũndũ wa contributions na mahoya ona ũteithio wothe. PCC members just come here na mũraine haha ũguo nigetha tumuhe copies each one of you. Officially PCC members ni kugura magurite ibuku riri, but as a sample ya launching ni tugo present this booklet to the chairman wa development ucio niwe uri ucio ndangirihio to niwe ukoretwo atutongoretie na ndeto yo. Koguo kindly we present this to Chege Kabeto. Where are you? Let us clap for him. Tondu ni atutongoretie wega muno na ndeto yo igaikorwo njega muno. Rorai haria muhurwo Bishop kindly. Koguo orengi nĩ ndauga PCC they have given their 300 shilling na ona tweka launching tugithie na mbere na ibada rĩa tũkorwo twarĩkia mahunjio mabuku maya nĩ megũkorwo marũgamĩte na PCC members atatũ rĩaku ukaheo ukamuhe 300 nĩgetha wĩ gwaku mũciĩ ũrorage ukona nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tugathiĩ na mbere gwĩka maũndũ macio na Ngai nĩ egũtũrathima na atũtongorie. Nĩtũkũria mũtungati wothe tuoe ibuku rĩrĩ ũguo ithuothe nake mũtungatĩri nĩ ekũhoya gũsuggest na inyuothe mũrũgame na igũrũ mũtungatĩri akĩhoya ihoya rĩa kũ-dedicate document ĩno kũrĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ hoi mũndũ mwega haha na nĩ ũngĩariganĩra no uma naguo nĩgetha tũkĩwone wega haha. Haha harĩ ũhoro mwega na koguo mũkiugĩrĩrie ngemi na gũcokeria Mwathani ngatho. 1 2 3 Mutirona na nĩ tũngĩacokeria ngatho Lydia. Lydia wĩkũ ũkorwo nawe haha mwĩna miũka ona inyuĩ mũrũgame haha nĩ ũndũ nĩ mũcontributĩte ona ndiroĩ Lydia no tũkoretwo tũkĩaria na thimũ na ndĩrarĩkire ira na tũmũcokerie ngatho tondũ nĩ ndĩrarĩ na kĩeha ndagĩka ya mũthia nĩ rĩkwaga mũhũrĩre irũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega mena miũka onao nĩ tũmanengere copies haha nĩgetha onao moe igũrũ. Bring 2 copies. Mũtikiugĩrĩrie na ngemi.
Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe, twambararia maundu maya mothe utuhotithĩtie gũcompile na gwĩkĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ kũrĩ we Ngai. Nĩ tondũ na hinya witũ tũtingĩhota. Na nĩ twambararia ndungata ici ciaku PCC members arĩa Mwathani wĩhokeire ũtungata ũyũ mũnene ũguo wa goro gũtũma maũndũ maya mathiĩ makĩhingagio thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na nĩ twambararia ona atongoria othe a departments na atongoria othe a zones na atongoria othe Mwathani thĩinĩ wa itũra rĩrĩ arĩa Mwathani ũtwĩhokeire gũkũrutĩra wĩra ũyũ. Twahoya Mwathani mĩaka ĩno 5 twarana na ithuĩ Ngai. Tũnyite guoko Mwathani. Nĩ twahoya tũtikae o kwandĩka tu, no twahoya ũtungata waku ũtũre ũtũtongoretie. Nĩ twagũthaitha mũno atĩ tuone victory, ũhotani mũnene ũroneka. Thutha wa mĩaka 5 Mwathani nĩ ũgatũhe ihinda rĩa gũ-celebrate na kuga nĩ tũkuonete. Ithe witũ wa igũrũ, we cover ourselves with the blood of Jesus. Na twahoya atĩ tũtikũruta wĩra ũyũ tũrĩ oika. Twahoya Mwathani mark yaku nĩ kuonekana. Twahoya impact yaku yonekane thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩothe. Arĩa arwaru makĩhona, arĩa Mwathani matakũmenyete makĩhonoka, arĩa mohetwo korokoro-inĩ makĩgarũrũka, arĩa Jehova Ngai mabataire makĩhutio nĩ ũndũ wa kũrorwo. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai ũtũteithie. Ona ningĩ tũgĩgwakĩra nyũmba yaku, maũndũ mothe nginya ma development Mwathani twamaiga moko-inĩ maku. We want to pray for victory. Victory comes from God. Na ithuĩ Mwathani nĩ gũkũgoca na gũgũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kuona nĩ ũnjũĩ na mawĩtwo makwa ngoragwo ũthiũ-inĩ nĩ rwaku takaiga kena kegoro kũrĩ we ũnjirigĩire nĩ wega Mwana amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ wega nĩ wega Mwana. Bwana nĩ ũnjũĩ na marĩtwa makwa ngoragwo ũthiũ-inĩ rũhĩ-inĩ rwa
rugamite oro uguo hindi iyo ngikimera atiri nimukuona uria uhoro uyu twinaguo wi muru wa ati itura ria Jerusalemu nirikiru ihoru ona cio hingo ciario igacinwo na mwaki ukai tugacokererie ruthingo rwa Jerusalemu nigetha tutigacoke kumenwo gicoka ngimahe uhoro wa uria Ngai wakwa ari hamwe nani na uria andeithitie ona ngimahe uhoro wa ciugo iria muthamaki anjirire nao makiuga atiri nitugiukirei twake tondu ucio magikira hinya marute wira ucio mwega gutire Ngai ungi tawe na twi mbere yaku rucini rwa umuthi twi wina gitumi gia guturehe nyumba yaku tunyotete nigetha tunyotoke tuhutite nigetha tuhune na tuigue ugitwariria we rurimi rwakwa nigetha tutungatire o mundu kuringana na mabataro maitu uria matarie na nigetha tugigutungatira na indo citu ugocithio rekio kirathimo gituike gitu ni ndwa Jesu Kristo mwathani tutuhoya na twetikia amen karaidi Ngai ni mwega na hindi ciothe Ngai ni mwega mutungatiri ke gwire uria ngenete na ndinyihitie ni undu wa mweke uyu wahe na nigetha ngorwo twi hamwe na inyu muthenya uyu wa bata wa kurikia rugendo ruria twambiriirie kiambiriria kia mwaka ona ningi gucoka kurehera Ngai indo citu nigetha tumwakire mwaka uria waganiriire nake ona utungata uria waganiriire na mwathani Bwana asifiwe sana ona jokerie athuri a kanitha na leaders ira mutungataga nao ni undu wa kunyamukira ona inyuothe especially acio tukoretwo twi nao process ya strategic planning ndikoretwo ihuthu toguo ndoiga na ningenetio ni inyue muno na hatiri nganja mwi mbere rocio mwenake kanitha uyu wi mbere na to mbere turi ni tuguthie mbere na nigetha ngumo ya mwimuto iguikage Bwana asifiwe sana hurirai mwathani ruhi makmira ni kiiro ni rio ritwa riakwa na ni nyenda Jesu Kristo ni kuhonokia na kumenyerera uhonokio ucio thiini wakwa tondu niwe urutaga wira ucio ona gucoka kunjigana kirigiriro kia muoyo utagathira na ndina kihoto otoguo mahoya mahoirwo ni Bwana Kanyua murata wakwa wa miaka mingi ni Kaigai kana Kanyua ni Kaigai twamenyania nake miaka mingi muno na uhoro wa kuga ndakiri ta mwanake mahinda macio twamenyanaga ngwiciria ni ta miaka over 40 years ago na koguo no ngiwe ndakiri mwanake hindi iyo nakera Ngai thengio ni gukorwo no ndiramutungatira ndi muthuri na koguo like David of the Wood yoigire kwi hindi ni ndari munyinyi na riu ndi mukuru ndaritaire this is the 7th year mutungatiri na koguo ngoragwo ndi kiama kia retired clergy no ni ndikoragwo ndi munogu na koguo ni ngenagira mwathani ni undu wa kuhe hinya na kurathimanie na muciĩ wakwa
ona family yakwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani mwega. Last year nĩ tũcara celebrate 55 years ya gũtungata. Ũyũ nĩ mwaka wa 56 ũtungata-inĩ, na githĩ ndũkĩrĩ wega wa Mwathani. Koguo Ngai nĩ mwega. Na ndĩrirĩirie ta ciugo ici ikoragwo na kama haha atĩ niĩ na nyũmba yakwa gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda thengia gũtungatĩra Jehova matukũ ma muoyo wakwa wothe. Mwathani akumio mũno. Na nĩ heirwo ngeithi nĩ my wife nĩ mwaciamũkĩra. Tutinahota gũka nake na nĩ atũmire ngeithi. Arĩa mangĩririkana mũno arĩ 70s hĩndĩ ya Voice of Kenya nĩ akoragwo na program yetagwo nyimbo za sifa 6:30 am na Sunday afternoon Joy Bringers Club nĩwe Mrs. Fraha, na later on 80s na 90s agĩkorwo na program ya neno linaendelea. You can remember that program? Ucio nĩwe mũtumia wakwa na nĩ akĩmũgeithĩtie. Ndathiĩ ndĩmwĩre atĩa nĩ mwamũgeithia. Niĩ nake twĩna ciana 6 ciothe ina families na 14 grandchildren. Ithuĩ nĩ tũtaraga tondũ nĩ irathimo cia Jehova. Mũgĩkũyũ eragwo ndataraga, na ithuĩ tũkoragwo twĩ Gĩkũyũ. Ithuĩ tũtaraga irathimo cia Jehova kĩmwe gwa kĩmwe na tũkamwĩraga thengio na nĩ wagĩrĩire. Hũrĩrai Mwathani rũhĩ. Mũtungatĩri nĩ aranjĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ korwo twanyitanĩra ciugo iria tũrarĩ nacio last month iria bishop akoragwo atũhete cia kũririkanaga. Bishop nĩ akoragwo atũhete ciugo na ngwĩciria ndiũ kana igũkũ handũ haha. Na last month ciugo kĩrĩa tũrarĩ nakĩo October nĩ owning the call to build God's house. Atĩ nĩ kũigua ũhoro wa gwaka nyũmba ya Jehova. Na rĩrĩa tũroiga nyũmba ya Jehova nĩ ũtungata wa gũtungatĩra Ngai. No ũtungata ũcio wa gũtungatĩra Ngai nĩ wa gũtungatĩra andũ ake. Let me repeat that on the necessary. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mwĩto wa gũtungatĩra Ngai tũmũtungatagĩra na kũmwakĩra. Ĩrĩa ngũrũthagĩrĩria nyũmba ĩno nĩ ngenirie mũno na ĩra ũcio mwĩ nake, this is a wow church. Hũrĩrai Mwathani rũhĩ. Kanitha mwega ũrĩa wakĩirwo Jehova. Isitoshe ona ũguo tũrenda gwĩka nĩ Jehova tũrakĩra. In other words, rĩrĩa tũtagakorwo kuo na he andũ tũrarĩ mũtungatĩri tũrerwo andũ arĩa me over 65 years thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, they are only 3%. Andũ arĩa me over 65 years only 3%. Na arĩa me over 50 years ni 4%. Koguo 7% ya population ya bũrũri ũyũ nĩo me over 50 years. Na ngĩarie mũno ũhoro wa acio 3% metagwo minority, the diminishing minority. Nĩ gũthiĩ marathiĩ makĩendaga mategwĩka atĩa, nĩ gũthiĩ mareka atĩa, they are the minority, nĩ gũthiĩ marathiĩ. Na kwĩ majority arĩa makĩrĩ less than 50 years nĩ gũka mokĩte na mũrurumo mũnene mũno. Halo, nĩguo kana tiguo? Rĩu ithuĩ ka minority nĩ twĩciragia atĩ nĩ ithuĩ nĩ kanitha na nĩ ithuĩ indo. Tũrerirwo hau tũrarĩ gĩikaro kĩa retired clergy atĩ indo ciothe no tonga wothe wĩna acio 3%. Na nĩ maregete naguo. Acio 3% diminishing minority nĩ maregete naguo. Maroiga is mine, nobody can tunya. Na mahinda mao no gũthiĩ mareka atĩa, marathi, matirenda gwĩtĩkĩra nĩ gũthiĩ marathiĩ marekeria arĩa maroka. Am I speaking to somebody? Ũrio ũcio mwĩra kĩnĩra igua mũhunjia rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ mũrekerie acio maroka, tondũ indo ici itigũtwarwo mbĩrĩra ona matu-inĩ iratigwo kĩ. Koguo twambĩrĩrie gwĩka atĩa?
Akorwo ina mundu mukuru hakuhi nawe ndukimwire wambirie gwika uguo. Andiwe kana ni aguguthura kana ni aguthura. Hello? Ati gutua mwito wa kwenda Ngai na kumutungatira. Mwito ucio kutua ni waku na to nyumba to Ngai ndagituraga nyumba iria ciakitwo ni andu thi yothe ni yake nikuo akoragwo akirangaranga kwenda na gutungatira wira wake. Gutungatira wira wa Ngai ni gutungatira andu ake. Andu acio mbite na muhanire wake na acio atumire mwana wake Jesu Kristo akue ni undu wao. Ucio niguo wira wa kanitha, gutungatira andu acio a Ngai. Na mutungatiri tutirutaga wira mwega to riu ni kuri andu marwarite muno guku icagi matari na gia kuri ona matari nguo na matari na mawira ona angi mareciria kwiyuraga tondu muoyo uyu matirona bata wa nguo na turi orokuo twi kanitha wa Mwathani. Koguo tukigucia thogithio na aria tutaciikiraga tondu wira ni muingi na no muhaka wike atia urutwo. Bwana asifiwe sana. Na koguo David ari muthamaki na Ngai akira David atiriri, we tuwe ugunyakira nyumba. Instead muruguo Solomon, na muruguo ni mwana ona ndina indo nyingi ona ndina ugi muingi na experience nyingi, no ucio niwe kwenda nyakire. Na Ngai akira wa magegania tondu riri kwira ati uri utari na njui haha we nduri witaraga amwe aria matari. Kana ni mucii kana ni ngari kana ni migunda kana ni ciana kana ni mutumia kana ni muthuri, we wituaga nduri. No Ngai akoiga we ni we muthenya wa umuthi arenda uke oro uguo utarie uke umwakire nyumba uke umutungatire rocio mwinake oro uguo utarie tiga kuruthiriria ria angi. Mahinda mengi tuciraga acio angi to nio mena cio reke magicirute. Ithuĩ tũrĩ a kũmaruthĩrĩria, we are spectators, observers. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no tungata gũtirĩ observers na spectators. Ithuothe twĩ participants o tungata wa wĩra wa Ngai. Ũrĩrai Mwathani rũhĩ. Na koguo David agĩkĩra Sulaimani atĩrĩrĩ, nacio indo iria igũthondekera gĩikaro kĩu gĩtanĩtio na niĩ nĩ thahabu na betha na icango. Ũngĩthoma list ya indo icio, you see the best. Iria njega nĩcio Ngai arenda imwakĩre nyũmba yake ona wĩra wake ona ũtungata wake, icio best. Hihi no twĩũrie Ngai arenda icio njega nĩkĩ? Ngai arenda icio njega tondu you are the best. We mũmbĩre ũrĩa Ngai akũmbĩte naguo, ona iheo iria akũhete, ona indo iria akũhete, nĩ tondu you are the best. Ĩro ũcio mwĩnake you are the best. Ona gĩthũngũ wari ona waragia Gĩkũyũ ati gũtirĩ ũngĩ tawe. Thito ya Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe. Kana wĩ mũnyinyi kana wĩ mũkũrũ kana wĩ mũtongu kana wĩ mũthĩni kana wĩ gĩthomo kĩingĩ ta kĩrĩa ndĩna kĩo ya gwĩtwo ndagĩtarĩ kana ndũrĩ, you are the best. Mũtikĩhũrĩre Mwathani rũrĩ. Angĩkorwo you are the best, no ũkĩaga kũhe Ngai the best. Angĩkorwo nĩwe mwagĩrĩru mũno rĩ, ũngĩkorwo tari atĩ ũkĩaga kũhe Ngai kĩrĩa kĩega mũno, no ũkorirwo wĩ mũroge. We wagĩrĩire kũna
no rathimitwo wega muno no coke uge ndukuhe uria ukuhete ndito ikorirwo i muroge halo uri ucio mwinake hi wi muroge we Suleimani ugwaka na indo iria ciothe njega na hau hatukirikiria hau tuthomeirwo twerwo atiriri na nĩ kwĩrutĩra ona gũkenio nĩ wĩra ũcio kwĩrutĩra na gũkenio nĩguo na Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Korintho akĩmera atĩrĩrĩ atĩ ũrĩ mũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka eke ti ta araringĩrĩrio kana nĩ gwathwo arathwo tondũ Ngai endaga mũndũ kũheana o ekĩte atĩa akenete Uciragia Ngai akũheaga arakarĩte kana atekwenda gũkũhe tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe na nĩ ũkũmenda kũheaga mũrakaru ona ũkorwo wĩ muoyo na hinya wa mwĩrĩ na maũndũ marĩa mothe wĩ namo nĩ tondũ Ngai akũhete akenete nawe ũkũraga kũmũhe ũkenete ũgĩciria atĩa halo tukire ũmũthĩ kũhe mwathani tũkenete ũrĩrai mwathani rũhĩ na hau twathoma Nehemia nĩ rũgano rũnjĩkĩraga kĩeha mũno ndarũthiria mahinda marĩa tũrĩ Nehemia arĩ State House arĩ Paris nĩwe wacamaga kĩrĩa gĩothe kĩrarĩo nĩ mũthamaki Nehemia arĩ State House arĩ Paris nĩwe wacamaga no nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai ũrĩa wathũkĩte rũthingo rwa Jerusalemu ona ihoero rĩrĩa marĩ narĩo ona Ngai ũrĩa mahoyaga ona andũ ake ũrĩa marĩ na thĩna Nehemia State House arĩ na kĩeha kĩingĩ mũno nginya gũkagĩaga thĩna ũngĩkorwo State House no ũkorwo ũronithanio ũthiũ mũrakaru ũkweherio kũu haraka mũno ti mũndũ ũngĩkwenda State House wĩna marakara kũu ũkoragwo oro gĩkeno tu ngũririkana hĩndĩ ĩmwe tene mũtungatĩri by God's grace nĩ ndambĩrĩirie World Vision thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mabũrũri mangĩ Kenya Africa na gwĩkinya mahinda Moi Bungoma on his side nĩ Biwott and on the other side nĩ Mwangare na he mũtumia twandĩkĩte constituency ya Biwott na arĩ project manager etagwo Tabitha Sei mwana mũigua no akĩigua na thĩna mũno nĩ ũndũ wa wĩra wa bandage na ndara address the root cause of the problem na akĩambĩrĩria kũinainia ũtongoria wa Biwott na Biwott yarĩkia gũtuĩria agĩkora kwĩ organization ĩtagwo World Vision behind her makĩrire Moi World Vision nĩ CIA na nĩ ĩrenda kũgarũra thirikari yaku na Moi akĩrũgama Bungoma akiugire who is World Vision who do they think they are na koguo kuma ndagĩka ĩyo special branch na intelligence they were all behind me but finally cutting the long story I was in State House in and out for about 2 months na hĩndĩ ĩmwe tũikarĩte wabici ya Moi na the late Waiganjo agĩkenio nĩ wĩra ũrĩa twarutĩte na akĩriganĩrwo atĩ ũrĩa erĩtwo nĩ Biwott na Mwangare na ngĩmwĩra nĩ ngwenda ũkone wĩra witũ Mathare Korogocho what we are doing and ndĩrari ũhoro wa about that over 30 years not now agĩkena mũno na akiuga no tũthiĩ Jumatatũ and I told him Your Excellency ndikwenda ũthiĩ Jumatatũ niĩ na Waiganjo nĩ tũgũthondeka within a week rĩrĩa tũkwenda ũke to kũrĩa wĩra ndĩraruta wa gũkuonithia wĩra wa World Vision akiuga okay ndacokire kwĩrwo kuma hĩndĩ ĩyo mũthamaki nderagwo ca ũrĩa oiga yes sir na nĩkĩo bũrũri ũyũ ũthũkĩte to mũthamaki nderagwo ca
eragwo ndamenyire niĩ ndetikĩra tũthiĩ Mathare hĩndĩ ĩyo nĩguo endaga Karanja ũrĩa warĩ vice president yarĩ ĩtagwo by gĩthurano by election na nĩ amwendaga mũno koguo nĩ akenaga nĩ ndĩramũhe mweke wa gũthiĩ Mathare na niĩ ngĩona ũguo gũtiagĩrĩire wĩra witũ ndũgũtukanio na siasa nĩkĩo ndamwĩrire ca nĩatĩa ndĩrenda kuga ũngĩrora ihenya rĩrĩa rĩ State House ũmũthĩ na nĩrĩo rĩrathĩnia Kenyans nĩgetha gũthiĩ State House andũ othe rĩu nĩrĩo ihenya kana nĩ kũragana kana nĩ kũiya kana nĩ gũtunyana kana nĩ gwĩka ngero ciothe icio nĩ megũciĩka nĩgetha mathiĩ State House ndiramwĩra ũndũ mũtoĩ kana mũtiũĩ Nehemia na Danieli na Esteri marĩ State House Palace no wĩra wa Ngai na gũtungata wĩra wa Ngai na kanitha makĩona gũtiagĩrĩire gũkorwo me State House ũguo nĩguo gwĩtagwo kũũnĩ the call kũgĩa na mũrigo wa wĩra wa Ngai atĩ maya mangĩ mothe kana nĩ ũnene kana nĩ ũrirũ matirĩ na bata kĩrĩa kĩna bata no kĩ tugaga nĩkĩ kĩna bata no riri wa Jesũ nocio nĩguo tũkwenda gũthingatana naguo na koguo Nehemia agĩkĩarĩria ciana cia Isiraeli akĩmera no mũhaka tũkĩre we must rise up and build tũkĩre nĩgetha twake ĩro ũcio mwĩnake no mũhaka tũkĩre nĩgetha twake na twake tũkenete Bwana asifiwe sana ake Timotheo nĩ arĩirio nĩ ndungata ũrĩa wakĩrĩ ithe wa kĩroho Paũlũ na tũthomeirwo ciugo icio na harĩa verse 17 Timotheo akĩrwo athaga andũ arĩa matongete na maũndũ ma gũkũ thĩ atĩ matige mwĩtĩo na mwĩũngũrũrio mamenye atĩ indo icio nĩ imwene nĩ kũheo mekĩte atĩa ithuĩ andũ a Mount Kenya tũiga tũtirĩ arathime halo tũiga tũtirĩ arathime Ngai nĩ atũrathimĩte ona ndĩ primary tene mĩaka mĩingĩ twathomaga kabuku oigaga atĩ Gĩkũyũ gĩcokagĩrie Ngai ngatho nĩ ũrĩa akĩrathimĩte na akamahe kũndũ kwega that's over 60-70 years ago na nginyagia ũmũthĩ no tuge tũrĩ andũ mekĩte atĩa arathime na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ mwĩtĩo na mwĩũngũrũrio atĩ to tũrĩ arathime kana nĩ kũmenya tũhetwo ro ũguo tũhũ na ithuĩ tũheanage ro ũguo tũhũ na especially twende Ngai na nyũmba yake na wĩra wake na mĩoyo itũ na indo citũ no ndĩrarĩria hũrĩrai Mwathani rũhĩ Timotheo agĩkĩrwo maũndũ matatũ mere acio mahetwo nĩ Ngai indo icio matigaga gwĩtĩĩa nacio no matuĩke itonga cia gwĩkaga wega matuĩke itonga cia gwĩkaga atĩa cia gwĩkaga ũndũ ũrĩa wothe wĩ mwega kũu nĩkuo maratongia ũrĩa wothe wĩ mwega makaga naguo ũrĩa nao mareka nĩgetha wĩra ũcio wagĩrĩre makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ CK St John's Mwĩmuto tũganagwo thĩinĩ wa diocese ĩno ona cirikona rĩno no ũhoro ũcio wa gũtongana gwĩka wega Bwana asifiwe sana tũganagwo ũtonga wa gwĩkaga atĩa wa gwĩkaga wega of course nĩ tũgũkĩenda indo icio nĩgetha tũteithagie gwĩka wega no tũtirĩganagwo ũrĩa tũtongete na indo tũrĩganagwo na ũrĩa tũtongete na gwĩka wega Bwana asifiwe sana wa kerĩ atĩ mũkoragwo hĩndĩ ciothe mwĩharĩirie kũheana readiness to give mũkorwo wĩharĩirie kũheana
no marĩ mũthenya wa harambĩ mũtungatĩri andũ matiũkaga kanitha tondũ o matiĩciragia atĩ mena cia kũheana kũu kaba maikare mũciĩ no nĩ ngũmagathĩrĩria tondũ tiga no seats iria iharĩa empty gũkũ guothe kũihũrĩte andũ ta mwĩhũrĩre irũhĩ na nĩ mũkiũ arĩa matokĩte nĩkĩo kwĩna empty ones nĩ mũgũthiĩ mũmere next time ũgoka tondũ kũrarĩ na empty chairs cianyu mũtarokĩte na koguo mũngĩte tondũ nĩ mũrenda gũtungatĩra Jehova. Bwana asifiwe sana. Wa gatatũ, willingness to share, ũhoro ũcio wa kũheana indo iria twĩ nacio. Tũrerirwo atĩ ithuĩ retired no rarĩ ndũmĩrĩri njega mũno na Canon Rosemary Mbogo ũrĩa ũrarĩ provincial secretary atĩ andũ arĩa retired maingĩre wardrobe-inĩ ciao na nyũmba ciao na mambĩrĩrie kũruta indo icio ikuo tondũ nĩ iramahĩnga mahe andũ arĩa angĩ itige gũikara oro kũu ũguo. Halo, icio nĩ ndeto njega gati njega andũ maingĩre wardrobe na ndĩroria mũtumia wakwa indo icio ciothe wanaheo tondũ nĩ nyingĩ nĩ wĩkĩte ũndũ anjĩra ndaingĩri ũguo ndĩraruta ndĩraheana wĩra ũcio mwĩnake heana irio ũtarahũthĩra tiga gũikaraga ũcione ciheane nĩgetha itũme angĩ makene tondũ nĩ ũreka atĩ ũraciheana. Na verse 19 ĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ wona tweka ũguo nĩ mũthithũ tweigĩra muoyo ũrĩa ũgoka. Blessed are they who die in the Lord because the rest of all their labors na wega wao nĩguo wĩkaga atĩa ũmoimaga thutha. Isitoshe nĩ megũcoka mamenye muoyo ũrĩa wĩ wama hĩndĩ ĩrĩa matũrĩte muoyo ũyũ. Na John Maxwell akiuga atĩrĩrĩ giving is the highest form of living. Hĩndĩ ĩrĩa waheana nĩ ũrĩtũraga muoyo mwega wĩna thayũ wĩna gĩkeno na ũiganĩire tondũ nĩ ũheanĩte. No mahinda marĩa warega kũheana niĩ thĩna ũrĩa ũkũgĩa naguo ũrĩonekaga nginya ũthiũ-inĩ na wĩna cio. My dad passed 4 years ago, 96 years, and this week nĩ rĩathiĩ kuona maitũ nĩ 96 years torĩa baba akuire 4 years ago. No igaga gũtirĩ thĩna mũru ta thĩna wa ngoro, ti thĩna wa mũhuko na bengi na ng'ombe na mbũri na mĩgũnda, aca nĩ thĩna wa ngoro. Ũngĩtonga ngoro kana nĩ ũrĩ kana ndũrĩ is immaterial tondũ nĩ ũtongete kĩ? Nĩ ũtongete ngoro. Na koguo kũheana nĩ tondũ kwĩna ũtonga ngoro. Ũtongete ngoro nĩ ũrĩheanaga. Ũngĩthĩna ngoro ona we ndũteithagio nĩcio. Wĩna cio no itingĩgũteithia. Ona gĩtanda nĩ kĩega na ndũngĩona toro. Ona nguo nĩ njega ndũngĩcikenera tondũ wĩ mũthĩni ngoro. Ũrĩa ũcio mwĩnake hihi wĩ mũthĩni ngoro kana ũtariĩ atĩa? Ngai arogũtongia ngoro tondũ watonga ngoro gũtirĩ gĩtonga gĩkũigana. Am I speaking to somebody? Gũkinyia hau atĩ twĩtĩkĩre Mwathani atũteithie tũnyite na twende wĩra wake kũmwakĩra nyũmba na gĩikaro gĩake na ũtungata ũrĩa ũmũkoniĩ na gũtungata andũ arĩa ega andũ ake na tũkĩre na tũgucie thogithio na tũteciĩkĩraga nĩgetha twakĩre Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorwo tũkĩra gũtuĩka itonga cia kũheana. Ona andũ meharĩirie kũheanaga iria menacio. Ona andũ matarakorwo magĩthuna makĩhe Jehova ona makĩhe arĩa angĩ. Tweka ũguo ũcio tũhete oro ũguo freely na ithuĩ tũtuĩke a kũheanaga freely tondũ Ngai nĩ endete mũndũ ũrĩa ũheanaga oro wakenete. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega
Tũkorwo twa appreciate Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩega. Rĩu kahinda gaka nĩ tũkũhotha kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha tũhothe tũrũgamĩte na igũrũ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũruta mĩhothi. Nĩ mwĩtangaga mũno mũgĩtarania ciambia mbeca ingiuma na gũtuĩke manene tũkene menyai thahabu ona betha mwene nĩ Ngai mathayũ thingu wake mbie kũmũhe mũkene. Just 1 minute. Gĩcunjĩ gĩa 10 ũka nakĩo ihinda rĩrĩ, koguo arĩa mekũruta gĩcunjĩ gĩa 10 you can come straight over. People's Ward no tuoe rĩu mabuku maya maigwo handũ nĩgetha rĩrĩa tũrĩkorwo tũgĩka fundraising no manenganĩrĩrio mũndũ ũrĩa ũrenda hĩndĩ ĩyo. Koguo wa gĩcunjĩ gĩa 10 oke haha, mũhothi oke akĩhothaga agĩcokaga. Karibuni tũthiĩ na mbere. Tũrũgamei na igũrũ tũtingĩhotha tũikarĩte thĩ. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nĩ mwĩtangaga mũno mbeca ingiuma na gũtuĩke manene tũkene menyai thahabu ona betha mwene nĩ Ngai mathayũ thingu wake mbie kũmũhe mũkene. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho Mumba mwere na ngoro mukene. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nĩ mwĩtangaga mũno rĩrĩa mwarũa koiga nĩariganĩirwo nĩ ithuĩ agatũma tũrĩre. Githĩ towe ũnyitĩrĩire thũngũrũrũ ingĩũmbũka, angĩriganĩrwo atĩa nĩ inyuĩ mũinaga agakumio. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro.
nä andå mena birthdays na anniversary amwe me haha already kå ngä korwo å tigä two hau na wä birthday na anniversary you come over. Karibu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Ngai mwene hinya wothe, we Ngai munene, we Ngai uturathima na irathimo nyingi tutangihota nginya gutara. Ningi wendo waku Mwathani ni wa kugegania, tondu warutire muoyo waku, mwiri waku ukihurwo, ona thakame yaku ugiita, ukiruta biu ni undu wa gutwenda. Na riu Mwathani ni utwiraga tucokie wendo ucio Ngai na undu wa gukurutira. Tukaruta gicunjĩ gĩa 10 toria ndungata ciaku mokite haha gwika. Tukaruta Mwathani indo cia gucokeria ngatho ni undu wa maundu maria utwikiire, toria amwe haha mokite gucokeria ngatho ni anniversary ona ni undu wa birthday. Ugatwira tukurutagire ona nginya mihothi ya kwiyendera. Jehova Ngai tukite riu Mwathani tugikwiraga ati we niwe turauga we niwe Ngai, we niwe muthamaki. Indo ici Mwathani andu aya maruta Mwathani etekera guciokia na gucirathima ni undu wa wira waku. Na riu Mwathani uthie na mbere kumagitira, uthie na mbere kumarathima na kumambararia, uthie na mbere kumararamiria mihaka, uthie na mbere gucemania na mabataro ma ngoro ciao. Ithuothe Mwathani twineanite kuri we, ni kwihotha Ngai, tukahotha mathaa maitu, tukahotha indo citu, tukahotha hinya witu. Mwathani twamukire no turathimire indo icio twaruta, na Mwathani twahoya tugithie na mbere gutungatira ona ingĩ nyingĩ iria tukurutira ũmũthĩ. Mwathani twahoya rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere kũgocwo ona gwĩkĩrĩrwo, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amen. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Rĩu kahinda gaka nĩ ngũkĩenda gũcokia ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa hau twakinyia, na thank you mũno Dr. Macmillan nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ona gũtũlaunchĩra strategic book. Na rĩu nĩ gĩkĩro kĩngĩ rĩu we enter into the business ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrana throughout ihinda rĩu rĩothe tũkoretwo tũkĩharĩria, na twĩ hau nĩ kwenda kuoya kanya gaka ona tũtarĩ tũraruta wĩra ũcio, njokerie ngatho mũno mũno kĩama gĩakwa gĩa PCC ona kĩama kĩa development nĩ ũndũ wa ũrĩa ndahotire kũmaikĩria that vision. Ũhoro ndakorirwo mwĩna mwako na ngĩcoka tũgĩikara thĩ tũkĩaria nao na ngĩmera ũhoro wa waramu wa mwaka ũcio ũrĩa ingĩenda ũkorwo, and they bought my vision and my dream and they have interpreted it, na magakorwo ũhoro ũcio maũnyitĩte mũno mũno mũno, matongoretio nĩ church warden na development chairman. Kwoguo nĩ ngwenda gũcokeria andũ acio ngatho na ndĩmũcokerie ngatho inyuothe zones, tondũ nĩ ngoretwo ngĩona ũrĩa tũkoretwo tũkĩbanga. Rĩu nĩ tũke haha twĩre Mwathani nĩ tũkwendete na tũkwendete mũno, tũtingĩhota kũruta no kĩrĩa twĩnakĩo nĩkĩo tũrehete nĩgetha Ngai atwamũkĩre na athiĩ na mbere gũtwĩka wega. Rĩu kwoguo nĩ nguoya kanya gaka njĩte development chairman nĩgetha oke haha na acoke atwĩre ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Na kwoguo thank you so much, let's appreciate him, David Budia. He has been leading us and we thank you so much for what you have done. Na rĩu tũtongorie maũndũ-inĩ maya. Ngai arokũrathima na tũrathime ithuothe. Thank you mutungatĩri.
Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Nĩ ndagĩtwo ũguo David Ng'ang'a Mbuthia, na nĩ ũhoro wa gwĩtongoria ũrĩa mwakĩheire inyuothe twake na nĩ tũgĩakĩte. Strategic plan ĩyo yakĩrutwo ĩna maũndũ mothe marĩa mothe mĩaka ĩyo 5 na maingĩ nĩ marĩa mũtarĩ muona ka mũrĩ mwaigua. Mamwe nĩ mambĩrĩirie kũhanĩka kũrĩa Churchill. Macio mangĩ twĩnamo annex ĩno twĩnayo haha thutha. Nĩ njore maũndũ mothe twĩnamo na twetereire approval ya kanjũ, no nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩaka. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũcio wa gũkĩruta mbeca, na ũrĩa ingĩkĩmũria nĩ atĩ mũndũ wothe tũ participate, tũtikage mũndũ ũgũtigwo na thutha. Ingĩcokia maitho na thutha twarĩ na wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria ũrĩa twerutagĩra biũ. Mũngĩrora gũkũ igũrũ ciringi ĩyo twekĩrire tiles ici cigũkũ, twĩkĩrĩte ndũgamĩte hanga mwĩtia mbeca kũrĩ matakĩrutire na arĩa ingĩ nĩ arĩa makĩrutire. Mũtino ũrĩa tũgĩkoragwo naguo nĩ atĩ we ũtarutire, ta rĩu ona ũngĩũka uge ciringi nĩ ũgwĩkĩra rũbaũ harĩa, ũguo ũngĩhoteka. Ũngiuga nĩ ũgwĩkĩra ciringi, tiles, ĩyo nayo tũtingĩka tondũ ĩyo nĩ repair, ũhoro nĩ wathirire. Na Koherethu akiuga o ũndũ na ihinda rĩaguo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwaka obici ĩno ĩna haha. Annex ĩno twĩnayo nĩ gũkorwo mũndũ ndaragia mũnene akĩingĩra. Karibu sana. Annex ĩno twĩnayo haha nĩyo rĩu ĩkuo, na tũgerie ithuothe tũ participate twĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩceragĩra mũtungatĩri ũkona ũrĩa gwakĩtwo, ũgacoka ũkoiga ndwarutire kĩndũ, hau nĩho twĩragwo mũndũ ecokagĩra, ũgakĩigua waririkana handũ hau ũkamaka. Ageni aya mokĩte ona Makimirani nĩ agweta, oiga kanitha ũyũ nĩ mũthaka na nĩ ikara mũndũ aigagĩrĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa agweta ũguo karirikana atĩ kanitha ndwokire hĩndĩ ya harambĩ na hatirĩ kĩndũ ũkĩrutĩte. Ndĩroiga ũguo nĩgetha Nicholas eharĩrie ũkĩage. Nicholas ũcio nĩwe MC witũ. Na ngwĩciria tũgĩ mbica hĩndĩ ĩyo ngwaragia, ngwĩciragia mbica nĩ gwĩkĩrwo ya nyũmba ĩyo tũraka. Nyũmba ĩyo ĩna ngoroba 2. Ground floor nĩho tũrakiuga administration block. Ĩna obici ya mũtungatĩri, twĩna riko na twĩna washrooms. Twambata ya ngoroba ya mbere tũgagĩkora kũrĩa kwĩna boardroom, tũgakora obici ya teens na tũgagĩkora ndahĩtania na rĩu ko nĩ mwĩkĩrire nĩ ingĩreka atĩ obici ngoroba ya mbere, ngoroba ya eka atĩ nĩonanio. Ngoroba ya mbere nĩ computer room na twĩna workstation na twĩna library. Wahaica hau igũrũ mũndũ athiaga ngoroba ya kerĩ, nĩho wĩkora teens me kũu na conference na maũndũ macio mangĩ. Twahaica kũrĩa igũrũ twĩna kĩndũ twĩtaga terraces, bande ĩno na bande ĩno, tũngĩkĩra canopy nĩguo tũroiga kwĩna recreation area, kũu nĩkuo mũrĩthakagĩra gyms, mũtigũcoka kũjimĩra mũciĩ, mũgagĩũka gym kũu igũrũ. Thank you so much. Ĩkĩhana ũguo, mbica nĩ ĩyo, na ko nĩ ĩrakĩonania
uria ikihana thiini no twike ati ucio niguo iyo niyo tugugiaka na strategic plan uguo ndakiuga ina maundu maingi maundu mothe ni marainitwo up na ni maingi ni mega. Thank you so much. Mutaratara wa murutire wa mbeca uhana to ni tugwita vika nigetha aturehere maundu andu aria othe ena tugite vika mutongoria na githua wa macuku. Thank you chairman ni gwitikira ugo ndaku request. Bwana asifiwe. Twina murata witu waingira na mutongoria witu uria twathurire nigetha aturutire wira na ni tukoretwo tukiona uria akoretwo akiruta wira na wirutiri muingi na ni turaranirie nake aranjira umuthi arenda ni arathie guku oke guku nathie kungi etitwo no undu wa tungata toyu na arani request oka ndikae kumuiga koguo ri ithe tikihoto tumuhe thaa ici nigetha atwike uria aratwika atige turi ahonu acoke athie akahonie acio angi tondu uyu ni mutongoria wa andu othe. So karibu sana mheshimiwa githua wa macukuru na nitukwendete muno. Karibu sana nigetha tutige riu tugithie macio mangi. Karibu sana mheshimiwa. Regio mutungatiri atongoria a kanitha chairman na Cristiano hamwe nani. God is good and all the time. Julia terere uguo niguo mukenaga hindi amoga kuruta ndona muri andu akenu andu mashagarite andu maronania Jesu thiini wao. Rekei ndimwire gutiri undu wi bata ta kuruta, gutiri undu wi bata ta kurutira mwathani wira. Mundu umwe wetwo Alexander the Great egitanda-ini giake murwaru muno agita muthigari wake uria munene na akimwira maundu matatu. Akimwira nie tondu na ndi murwaru muno hindi ria ngakua na tondu ni njui ni ngukua ithanduku riakwa rigathondekwo uu moko magakorwo menja. Wa keri hindi ria ngakua ithanduku riakwa rigakuo ni madagitari maria moikaine thiini wa thi magakua ithanduku riakwa. Na wa gatatu hindi ria ngakua haria kavuri yakwa igakorwo gacira karia andu makagera gagaitwo mbeca na thahabu na indo ciothe. Muthigari munene wake akimuria atiriri, hihi wauga atia maundu macio ndanyita no ndinanyita gitumi kia maundu mariku macio? Akimucokeria akimwira ndauga moko magakorwo nja. Andu ni moe ndi munene muno na ni njuikaine na ndina indo nyingi, no moko magakorwo nja niguo andu makamenya ndokire thĩ ĩno itarĩ kĩndũ na ndacoka itarĩ. Wa kerĩ madagĩtarĩ manene magakua ithandũkũ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩguo andũ makamenya atĩ ndagĩtarĩ nĩ gũthondeka ithondekaga no Ngai nĩ ũheanaga kĩ? Muoyo. Muoyo nĩ wao. Na hindi ĩyo ithandũkũ andũ makamenya matagĩtarĩ maremwo kũhe muoyo no muoyo nĩ wao. Akĩmũria wa gatatũ
Uraugire indo cigaitwo thĩ, mbeca na thahabu na gold icio ciothe cigaitwo thĩ. Akĩũria gĩtũmi nĩkĩ? Nĩguo andũ magacikinyanga, nĩguo mamenye atĩ ũyũ niĩ ndĩ ithandũkũ-inĩ, indo icio itirĩ na bata harĩ niĩ. Ndenda kuuga atĩa? The greatest thing you can do in this world nĩ kũruta wĩra wa Mwathani. Hau nĩho investment ĩrĩa ĩtakabutha na ĩrĩa ĩkaririkanĩka ona twathi mũciĩ wake wa igũrũ. Indo ici twĩ nacio ciothe tũgakua tũcitige kũ? Kana he mũndũ ũthiaga na kĩndũ? Ũmũthĩ ũyũ ona ũngĩkua, ona ũkorwo arĩ na mirioni cigana thĩinĩ wa bengi, twĩtanaga kamĩtĩ ya gũgũcangĩra, tũkabanga ithandũkũ mbeca cigana ũna, mahũa mbeca ici, kana tiguo twĩkaga? Koguo the best thing you can do ũmũthĩ ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya ũcio, rutĩra Mwathani kĩ? Rutĩra Mwathani wĩra. Ndina maũndũ maingĩ, nyuma kanitha ya St. Stephen, no ndĩrathiĩ ya Ndongoro, ũmũthĩ njĩtĩtwo nĩ ACK 6. Nginya ndarigwo, woi, wa macukuru agakĩgĩa nyamarĩ. No nani ngakiuga ndikũnoga, wĩra wa Mwathani no magatwĩke atĩa? Tũrute. Na ihinda nĩ rĩrĩkũ? Na ihinda nĩ rĩrĩ. You don't know about tomorrow. Nĩguo? You don't know what tomorrow holds for you. Kwa the best time is now. Na kwa chairman, pongezi kwa kazi mzuri unafanya. Juge itanaruta mũtungatĩri, no wega juge andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ maikaraga Njatha-inĩ Road. Nĩguo? Mũgĩkũyũ witũ ugire atĩrĩrĩ, mwendi ũthaka ndekaga atĩa? Andũ aya Njatha-inĩ no marenda bara yao ĩkĩrwo rami, na nĩmo maragita me hau, no kwaura makauga ningĩ kwĩna ndoro. Atĩ marenda kũgomera wa macukuru, atĩ ndo bara ĩyo ĩna ndoro. Ngoria, wĩ wa macukuru ũngĩka atĩa? Bara nĩ ũrathondeka, na no mũhaka ĩthondekwo, na ĩgũthondekwo na ĩrĩke, na nĩ wa macukuru ũrathondeka, no nĩ wacoka werwo nĩ marenda kũgoma. Ũngĩka atĩa? Atĩ ndigane nao. Ndenda njuge ũũ, niĩ ndenda gũcokeria Ngai ngatho. Ndenda njokerie Ngai ngatho. Tondũ the other time hĩndĩ ndarĩ gũkũ, ndamũrire mũhoe Ngai ahingũre kĩ? Na nĩma Ngai nĩ ahingũrire njĩra. For a long time, ndaugĩte bara ĩyo ndĩratigĩra gavana athondeke tondũ nĩ yagũthi gwake. Nĩguo? Ingĩ ciothe cia national government icio ndathondekete. No hĩndĩ ndonire andũ magoma, na matiagomeire gavana, matiagomeire MCA, makĩgomera wa macukuru, ngiuga nĩma Mwathani arenda athondeke bara ĩrĩkũ? Na ngĩrutĩra, na ngĩanjia kũmĩhang'ĩra, na ngĩthiĩ the same week, Ngai akĩringa kĩama. Niĩ ndĩ mũira atĩ Ngai nĩ aiguaga mahoya. Akĩringa kĩama, ngĩthiĩ kwa ministry, ngĩamba ngĩheo mirioni 30 cia kwanjia bara ĩrĩkũ? Ĩyo. Na contractor agĩcoka. Ũmũthĩ tũraria na inyuĩ, ndathire na president, na kwatuĩka bara ĩyo yothe ĩheo mbeca ciothe ciayo, ĩke atĩa? Ĩrĩke. Na koguo, as a person, I have done what is humanly possible. Kuona bara ĩyo nĩ ĩreka atĩa? Nĩ yathondekeka. Ũcoke ũigue andũ magoma rĩ, wĩ wa macukuru kuuga atĩa? Mekĩrĩte nginya mabao, nginya WhatsApp-inĩ, kuuga Thursday nĩ makagoma. No nani ngakiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndigwĩtigĩra. Na ndikũgiria meke atĩa? No bara no ĩgwĩka atĩa? Tondũ niĩ ndĩmwĩtigĩrio. Na Ngai wakwa nĩ aiguaga kĩ? Mahoya. No ndenda you take it to the bank. Ati, I'm doing my best. Kuona bara ĩyo nĩ ĩka atĩa? Ngiuma hau njũrie cũcũ ũrĩa mũrata wakwa eko.
Rusoma hata wako ithe tumutikio ndoka na wakade mutige gakomi gake. Na kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ ona cũcũ kana mũkwanjũ kuma rĩrĩa ndĩmũĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩmũkoraga nĩ ainaga kwaya. Maitũ thiĩ na mbere kũgocaga Mwathani. Ona matu-inĩ nĩ njũĩ tũtikahutiagĩrio nĩ atungatĩri tondũ tũgakorwo tũhonokete na already twĩkũ. No nyĩmbo nĩ tũgekaga atĩa? Nĩ tũkainaga. Gakomi ga cũcũ. Asante. Thank you. Asante. Thank you. Asante. Njoke njuge nĩ njũkĩra ciakwa cia harambĩ na itanaruta njĩre mũtungatĩri nĩ njũĩ nĩ umaga haraihu umaga Ngong'u oka kũruta wĩra gũkũ gwitũ Kabete njĩtĩkĩria ngũhe 10,000 cia betũrũ. Na itanaruta ici ndĩmwĩre no gũthiĩ na mbere gũka na ndĩmwĩre the good news nĩ atĩ wĩra no ngũmũrutĩra. Nĩ ndamwĩrire kabara gaka gwĩkĩra kabro na already nĩ advertised. Nĩ njĩkĩrĩte tender yako contractor heo gekĩrwo kĩ nĩ tiguo tweranire kana mũcenjetie meciria kana mũcenjetie meciria wenda hota gũthiĩ gwĩkĩra kaunti yũke yuge macukuru tũtienda kabro ithuĩ nĩtũgwĩkĩra rami tondũ thikũ ici ndĩrathiĩ kũruta wĩra kaunti ĩkangiria. Gaka nĩ mwahe rũtha njĩkĩre na ngoro ĩmwe already ũngĩrora tenders iria advertisete nĩ njĩkĩte kabara gaka goke kabro ciũke ũguo nginya gate-inĩ mũgĩũka rĩu gũtirĩ gũkinya ndoro. Nĩ hega? Thengio. Ndoka na kĩndũ kĩnini mũnyamũkĩre ũrĩa ndĩroka tondũ ithuĩ mũtikĩũĩ ndĩ mũrĩmi mũnini na ndĩrathiĩ kanitha ndĩrauga atĩa kanitha nyingĩ cia Kabete no nĩ cirore ta rĩu ũmũthĩ ndamwĩra ndĩrathiĩ kanitha cigana 6 na ciothe no makanjĩke ũndũ ko mũgetĩkĩra ngoka na ngoka kaingĩ ma kana tiguo tondũ ndoka ũmũthĩ bado no gũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndikona wa gwĩka atĩa na angĩkorwo he kanitha ũngenagia na njiguaga ndĩ mũciĩ nĩ ũyũ na ndĩmwendete. Mũnene witũ nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100 asante sana. Nĩ mwahe rũtha thiĩ kanitha ĩyo ĩngĩ ndathi Mother Church ACK nĩkuo njetereirwo nayo nĩ mũthenya wa choir day. May God bless you all. Asante. Rĩu nĩ tũkwambĩrĩria na tũgũthiĩ na ihenya tondũ mathaa maitũ no mathiĩte na nĩ ngũria mũtungatĩri nĩwe gũtwambĩrĩria. Mũtungatĩri arĩkia development committee meharĩrie twarĩkia na development committee coke twĩte agenia othe a gĩtĩo arĩa metĩtwo arĩa mandĩkĩirwo marũa no othe twĩ nao haha koguo mũtungatĩri nĩwe twetereire. Mũira mũtungatĩri akĩharĩrie na andũ mamũtũmĩte mwerwo mũtungatĩri arĩkia tũgũthiĩ development committee mena PCC marũmanĩrĩire tũcoke twĩ marũa twaheire invited guest yothe moke marũmanĩrĩire andũ agatatũ megũkorwo me zone through zone leaders tũcoke tũrehe
tureherwo ni department. Twina department ithatu, twina kama, twina Mothers Union na Sunday School. Services iria tutigagia ni twoka Gikuyu kwina Githungu na Githweri maturehere. Tucoke tureherwo mbeca cia Macedonia. Tucoke ageni aria metitwo ni Akristiano aria matari ho, aria matari haha, uria utegukorwo etitwo aturehere. Thank you. Ndina mbeca na wa mbere nĩ ndutĩte already in advance karuta 100,000 ngacoka ngongererwo ngahoya kanitha, ngahoya area dini witũ akahe 10,000 na mũtungatĩri wake ahuri akahe 10,000 cigoka 120 na ngaheo nĩ arata Ann Githuku na Kamau Ngarama akandũmĩra na Wanjiku o mbari ĩyo ya Ngarama, na ici nĩ 60,000. Gacoka nĩ twatũmĩrwo mbeca ceki 100,000 nĩ Mrs. and Ambassador Kivinge. Ambassador Kibinge ni brother yangi, ni matuhe Mr. and Mrs. Ambassador ni matuhe shilingi 100,000. Asante sana. Oyo ayu wa United States Miru wa Gitagia ni nyina wa Buthia ni atuhe shilingi 10,000. Kennedy Ng'ang'a ni wa Kamau ni brother ya Nyakio na Ann ni matuhe shilingi 100,000. Asante sana. Hena ingĩ cikũgwetwo nĩ treasurer ngwĩciria nĩ ndamũtũmĩire, ciatũmirwo nĩ George brother ya Mr. Gay. George etagwo George ndĩna cio haha. Nĩ gũtũreheire shilingi 50,000. Asante. Hey, ingĩ Lawrence yareta Lawrence Kennedy Ng'ang'a ni atumire treasurer witu shilingi 20,000. Asante sana. Riu twi guku kwa development committee. Development please tware raini. Development committee na ihe tware raini nigetha tuthiĩte. DK na family yake ni matuhe shilingi 100,000. Karuheni, thank you very much. Mr. and Mrs. Dongi Dwaru matuhe 50,000. Thank you very much. Mr. and Mrs. Ernest Kaharo matuhe 50,000. May God bless you. 60. Mr. and Mrs. Elliot Gay, Nakaniatu has 60,000. Thank you very much. Nake Grace Wabairu Nakaniatu has 50,000. Thank you very much. Karada Nakaniatu has 10,000. Thank you very much. Angeli Nakaniatu has 70,000. Thank you very much. May God bless you. Mr. and Mrs. Ndungi Wainaina Nakaniatu has 50,000. Thank you very much. Torin Irungu Nakaniatu has 50,000. Thank you very much. Charles Garama Kamau 40,000. Thank you very much. Chris Mugoku Nakaniatu has 50,000. Thank you very much. Ben Mwangi Nakaniatu has 100,000. Thank you very much.
Onake etago Google wa kiali nake ni atuhe 15,000. Thank you very much. Shego wa Kabetu nake ni atuhe 50,000. Thank you very much. Rose Wamaru nake ni atuhe 59,000. Thank you very much. Nake Karaja wa Mungai nake ni atuhe 40,000. Thank you very much. Shego ka 40. Na Ketabiza ni atuhe 40,000. Thank you very much. Acio ni kamiti ya development. Vouchers ici murona igiuka mutigakiuria ka mbeca icenjetie. Voucher twarutire na thimu riu kiria tureka ni turehete twandikiirwo ni treasurer ni acinyitite agituhe voucher hana uguo. Ciothe ni mbeca. Tafadhali. PCC na ihenya. Kibara, Samo Kibara nake ni atuhe 50,000. Thank you very much. 60. Na ndio gonna give me 60,000. Thank you very much. Jane Hana wake Robira kani atuhe 10,000. Thank you very much. Na Kejeli ni atuhe 10,000. Miss and Mrs. Campbell na kani atuhe 50,000. Thank you very much. Cheerleader wa Mothers Union ni atuhe 14,000. Thank you very much. Walina na kani atuhe 20,000. Na Karaja ni atuhe 14,000. Thank you very much. Jane Wagashohe na kani atuhe 25,000. Thank you very much. Na Sintonga na kani atuhe 10,000. Thank you very much. Na kani Mrs. Kinyanjui na kani atuhe 43,000. Thank you very much. Kagai na kani atuhe 3,000. Thank you very much. Mbeca icio ciothe ciuma voucher inĩ cia kamĩtĩ ya development turutĩte mirioni ĩmwe mwĩthikĩrĩrie. Andũ acio marũgama haha na vouchers nĩ marutĩte mirioni ĩmwe ngiri magana na 36,000 shillings. 1,036,000 Kenya shillings. Nikiona ni wa development ciakwa nyambirire he muiretu wĩ kũrĩa Rũraya wĩtagwo Rose Nyambura nĩ atũhete ciringi 20,000. My daughter nake nĩ aratũmire ciringi 60,000 irio hau, na niĩ nĩ ndaheana ciringi 80,000. Ciothe igoka 1,000, 100 rĩa 60. Asanteni sana. No tuthiĩte wega, rĩu nĩ ngũria o andũ arĩa othe metĩtwo makandi-inĩ, all invited guests metĩkĩre marĩ raini haha. Nĩ aingĩ mũno mwĩtĩkĩre marĩ raini haha, ndĩrenda gũtinda ngĩmũthoma, koguo mũndũ wothe ũyũ nĩ mũgeni wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ, please mwĩtĩkĩre tware raini haha na ihenya. Msau wa Kamate ni atuma 10,000 Karuheni. Asante sana. He mutumia onge watu shiringi 200. Karuheni
tũrĩ o hau twĩna Bethi Muthoni. Bethi Muthoni nĩ cousin andũ aingĩ ke njuge nĩ mama we nĩ Ken nĩ atũhete ciringi 2,500. Asante sana. Andũ acio please meragĩria gĩtĩo please ĩtĩkarai tware raini haha na ihenya. Tware raini haha na ihenya. Andũ arĩa othe mahetwo marũa nĩ mũtungatĩri, marũa ma mũtungatĩri o guest. Ukai please na ihenya. Ukai na ihenya nĩgetha tũthare mathaa nĩgetha tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ wa zones. Hello, ucio etagwo ũcio wa Mũngai nake nĩ atũhe 60,000. Carol Henley, thank you very much. Njuguna Mbugu nake nĩ atũhe 15,000. Thank you very much. Asante sana. Nake nyina wa Thayũ nĩ atũhe 41,000. Thank you very much. Asante sana. Haha Mama Diana nĩ atũhe 10,000. Wairĩra nake nĩ atũhe 20,000 na Nyakĩo nake nĩ atũhe 10,000. Thank you very much. 40,000. Ũyũ nake etagwo Jose Mwangi 30,000. Thank you very much. Maino wa Kabetu 20,000. Thank you very much. Nyina wa Kariuki nake nĩ atũhe 50,000. Thank you very much. Ũyũ nake nĩ my chairman etagwo Mr. Jaga nĩ atũhe 100,000. Thank you very much. Nyina wa Heho nake nĩ atũhe 50,000. Thank you very much. Muthoni wa Kabetu nake nĩ atũhe 30,000. Thank you very much. Ũyũ wa Kariko nake nĩ atũhe 10,000. Thank you very much. Okay. Ucio nake nĩ KN Mungai nake nĩ atũhe 30,000. Thank you very much. Asante sana. Mrs. Githuku nake nĩ atũhe 26,000. Thank you very much. Sege wa Njuguna wa Benja kũrĩa Mombatha nĩ atũma ciringi 10,000. Asante sana. Thank you very much. Jane nake nĩ atũhe Wegau Wanjikũ wa Itutu nĩ atũhe 10,000. Thank you very much. Sigana 10. Mũhuka Muthia nake nĩ atũma ciringi 10,000. Asante sana. Nĩ mathira. Andũ arĩa othe moima na marũa Karanja wa Mũngai nĩ atũrehere ciringi 40,000. Please, thank you very much. Mũtungatĩri haha ndĩ mũtũme nĩ mũrata witũ wĩtagwo Amos Njũgũna kana Sip and Stay na aranjĩrire nĩ niĩ egũtũma, aranjĩrĩte nĩ egũka aga gũka ndũgame na aranjĩra mũtungatĩri wanyona ũkamuona, koguo nĩ atũhete 30,000 na etagwo Njũgũna na akoragwo na Sip and Stay 30,000. Rĩu tũgũthiĩ zones. He maitũ. Nyina wa Ngarama nake nĩ atũhe 20,000. 20,000. 20,000. Thank you very much. Kabuye nake nĩ atũhe 10,000. Thank you very much. Rĩu tũgũthiĩ zones. Gathangari na ihenya please. Anene a zones twaiga Gathangari mũnene wa zone agĩũka na list yake nĩguo tũgũthiĩ. Tũgũthiĩ Gathangari tũcokerere Gĩtuamba tũcokerere Rũriĩ tũrigie na Njatha-inĩ. Nĩ tũrarutaga iria tũrarutaga na nĩ kũrĩ iria andũ meranĩire na nĩ mekũĩranĩra nĩ mekũneana ũmũthĩ. Iria tũrarutĩte iraneanĩtwo
nĩ 58,000 nĩwe no voucher cina treasurer na icio irutĩtwo nĩ Margaret Wambui Njũvi 8,200, Wainaina Njũvi 1,000, Walter Buthia 5,000, Charles Ijao 5,000, Caroline Ng'ang'a 5, Sarah Kaigai 5, Margaret Gashiri 5, Daina Kawera 500, Lucy Mogore Wambui 1,000, Lucia Gena 1,000, Jane Maina Digirigi 500, Rose Wajiro 1,000, Wilson Keiro 1,000, Jana Tijeri Gere 1,000, Samuel Maina 3,000, nĩ ũrĩa wanyitirwo ũgeni haha Sunday atuĩkire nĩ wa gwitũ Gathangari, na nĩ kũrĩ Alice Wambui 500, Peter Njenga, Bob 200, Grace Gashiro Njaga nĩ mwene arega gũkorwo na kaũndũ na nĩ aratũmire 2,000, na Joe Gacuhi nĩ arereire 10,000 gwĩcia nĩ ekũrehe icio ingĩ. Moses Karanja Wainaina nĩ arutĩte 2 nĩ ekũrehe icio ingĩ. Lilian Ndung'u nĩ aranĩire 5,000 na nĩ aneire, kuoguo rĩu nĩ arĩkĩtie ũhoro wake. Na ũcio ũngĩ nĩ Cecilia Kahoro nĩ arutĩte, nĩ aranĩire 5 agatigaria akaruta 4 igatigara 1. Acio angĩ rĩu nĩ ndĩmandĩkĩte, ndiũĩ nĩ marĩtwa ngũmeta na ihenya moke. Ũrĩa tũgwĩka nĩ Gathangari yothe yũkĩre, ona acio marutĩte nĩ megũgĩtindĩka mbeca ititwaragwo ũguo ciumagaragio. Ũkĩrai andũ a Gathangari tafadhali, mũndũ mũgĩtũrehere arĩa mena balance magakĩrehe cia gũtindĩka, mũndũ wakiuga nĩ gũtindĩka. Ũhoro nĩ ũcio. Reke ndĩmete itegũtinda nĩ ũndũ wa time. Mary Njeri Njoroge 5,000, Marion Mwihaki 5,000, Penina Kamau 5,000, Alice Ngarama 5,000, Wambui Chege Kabetu 5,000, Anderson Kamau 5,000, Naswa 5,000, Emily Nyambura 5,000, Matthew Njoroge 5,000. Gwĩciria kwĩ fresh arĩa marehe rĩ keitwanĩrĩre nĩ kũrarĩa ageni. Ũyũ nĩ Jane Njenga nĩ atũrehere 7,000 shillings. Asante sana. Mrs. Chege Kabetu 5,000. Asante sana. Huyo ni wa Njoroge please 5,000. Asante sana. Njoroge mwenyewe shilingi 5,000. Asante sana. Kimani wito shilingi 500. Asante sana. Cecilia shilingi 1,000 kuongerera. Wandu gũgũtindĩkana 2,200. Asante sana. Tindĩka. Buthia witũ nĩatindĩkana shilingi 1,000. Asante sana. Mwĩhaki wa Muigai nĩ atũhe shilingi 500. Asante sana. Wajau nĩ atũrehere shilingi 5,000. Asante sana. Nĩ atũrehere shilingi 2,000. Wa Wambu. Asante sana. Wambui Wajau. Asante sana. 1,000. Wa Kedi nĩ atũhe shilingi 2,000 na magana maigana 3,000. 2,000 mpesa cigoka 5,000. Asante sana. Tindĩka. Nĩ atindĩka na 500. Wa Karanja nĩ atindĩka na 1,200. Wa Moshe nĩ atindĩka na shilingi 1,000. Wa Kaigai 1,000. Wa Gashigi wa Ngarama shilingi 1,000. Asante sana. Andũ a Gathangari he mũndũ tigarĩte. Nyina wa Kahoro nĩ ũkĩte mũno. Andũ a Gĩtuamba, chairman wa Gĩtuamba zone nake harĩrie. Ken nake nĩ atũhe 1,000. Thank you very much. Nyina wa Kahoro nĩ arutĩte ciake, ici nĩ atindĩka na shilingi 1,000. Asante sana. Chairman wa zone ya Gĩtuamba rĩu. Okay, thank you mũno MC. Mũrĩega. Gĩtuamba twĩna ageni maigana ũna na nĩ magĩrĩire immediately moke haha na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Tũgĩthiaga na mbere niĩ hakwa ndĩna ciringi 10,000 10,000. Mugai House nĩ atũhe 10,000. Asante sana. Gĩtuamba ũrĩa mũgwĩka nĩ kwara raidi tafadhali na nĩ muonererio. Rose
Wamboi wa itatu nia turehere uria gathangari nia tuhe 2,600. Asante sana. Icio ciakwa nĩ 10,000. Muthoni wa Simithi nĩ ũtũhete ciringi 1,000. Zedi nĩ ũtũhete ciringi 1,000. Ũkai andũ a Gĩtuamba mũngĩrĩ haha. Ũyũ nĩ Wambui wa Thuo na nĩ atũhe ciringi 50,000. 50,000. Thengiũ mũno Wambui. Ũyũ nake nĩ wa Mĩrĩani. Ũyũ nĩ wa Mĩrĩani nĩ arutĩte ciringi 1,000 mbere, ici nĩ 9,000. Asante sana. Thengiũ mũno. Ici nacio nĩ cia ithe wa Thũmbĩ ciringi 10,000. Asante sana. Ici nacio nĩ cia Ndanuko Thũmbĩ ciringi 5,000. Ũyũ nake nĩ nyina wa Inaina ciringi 5,000. Asante sana. Ici nacio nĩ cia Wambu wa Inaina mũthuri wake ciringi 5,000. Asante sana. 2,000. Ithe wa Kĩhara. Asante sana. Wambui thengiũ mũno ciringi 1,000. Mũtumia wa Masi ciringi 2,000. Thengiũ mũno my sister Wapũrĩ 1,000. Ũyũ nake nĩ nyina wa Mũhu 2,000. Matano Mũhu. Asante sana. Waiharo ciringi 7,000. Asante sana. Nyina wa Mũihaki ciringi 2,000. Wagĩcũĩ ciringi 1,000. Asante sana. Ici nĩ cia Gĩtahi ciringi 45,000. Asante sana. Kĩbara ũtanaingĩra kũu tatwĩre nyina wa Cirũ ciringi 2,000. Thengiũ. M-Pesa ndĩraruta wĩra ciringi 5,000. Asante sana. Watambe ciringi 10,000. Njoroge wa Mbirũ ciringi 10,000. Gĩtũngo Mũngai 2,000. Njeri 1,000. Wakagao 1,000. Wandũngi 1,000. Nyina wa Cirũ ciringi 10,000. Nyina wa Ngũgĩ ciringi 5,000. Wa Thũmbĩ 2,000. Wang'ang'a 2,000. Wasi 2,000. Wangũi 4,000. Wambui 1,000. Charles Zaire wa Thũngũ 4,000. Ngũgĩ Kĩarie 2,000. Cirũ wa Thũmbĩ 2,000. Kĩbugi Mbũgu wa Kaburi 2,000. Ciothe gũka 10,000. Asante sana. Thengiũ mũno wa Njoroge 2,000. Wini asante sana ciringi 500. Thengiũ mũno. No tokĩte wa Gĩtuamba hau. MC witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ 2,000. No tokĩte. He mũndũ tokĩte. Gĩtuamba mũtungatĩri tũkũhanaga ũguo na no tũrahihia. Rũriĩ andũ a Rũriĩ ũkai please na ihenya. Ũrĩa ũkwendaga M-Pesa ũgwĩkĩra namba ĩrĩa ũgekĩra Harambĩ. Mũngai please wĩkĩre paybill through M-Pesa. Ithe wa Ndũngi ciringi 1,000. Rũriĩ nĩ kũrĩ maneanĩte mbeca na nĩo ngũthoma haha. George Thairũ 4,300. George Gĩkaru 1,400. Kesia Njũgũna 1,500. Naomi wa Kariko 3,500. Renard Ndwaru 600. Elizabeth wa Njenga 1,750. Charles Ng'ang'a 1,200. Karaja Paminas 5,000. Jerry Ng'ang'a 500. Rose Waithira 500. Buthia Gĩtagia 5,000. Lydia wa Meru 500. Jerry Njoroge 500. Wahukambo 1,000. Karori Ndung'u 1,000. Virginia Keforo 9,000. Sarah Bogwa 5,000. Lucy Bogwa 5,000. Ciothe igoka 47,250.
cio ina treasurer kia hau rorie please ukai haha nyina Abui na ithe wa Abui nimekurutite 10,000. Okay, si haya githukumu senangu ngiri 2 ruse ngei ngiri 10,000 Kesia 3,000 ni aingie 5 wa Murenga 2,000 Banis 2,000 harakisha irorie please rorie na ihenya Charles niongerera 300 wa uria 2,000 wa Dave 2,000 Diana 1,000 wa Kamau 1,000 Sarah 1,000 Dairo niongerera ciake 2,500 wa Gitau 1,000 wa Kihara 1,000 wa Lazaro Zakayo ni wa Lazaro Zakayo 500 Dairo ngiri 5 na Wathigo mwanake wake ngiri 10. Thank you. Yes. Nĩwongerera ngiri 1. Thank you. Andirango 6,000. Mr. Kambo 2,000 nĩongerera. Harĩ angĩ? He mũndũ ũngĩ warorie. Nĩongerera 3,000. Nake wa mũcero nĩongerera ciake 3,000. Thank you very much. Itũra rĩa Njetha-inĩ chairman itũra rĩa Njetha-inĩ please nĩ ihenya Mũrega kanitha ngwĩciria niĩ thia ihenya andũ a Njetha-inĩ ngĩaria tũngĩrĩ haha ndĩna karisti no ndirenda gũtinda ngĩthoma tondũ indo nĩ inyuĩ mwĩ nacio andũ a Njetha-inĩ ũkai he mũthuri ũranete 2,000 na ngwĩciria nĩ atwĩrĩire 3,000 nĩongerera 3,500 hamwe na 2,000 icio cigoka 5,500 andũ a Njetha-inĩ nĩ inyuĩ njetereire na ndĩramuona hau na ndirenda kũmwĩta Paris 5,000 Wakaro 2,000 5,000 Mrs. Maina 10,000 Wajega 5,000 Kamau thank you so much Vice Chair Wito 5,000 Mr. Charles 3,000 Waki Oihubu na nĩandĩte igĩrĩ kĩndũ kĩega 5,000 wa Chris 15,000 wa Gĩtũ 2,000 Wathiro 5,000 thank you so much ithe wa Kang'ethe 5,000 thank you so much Mrs. Mongai 5,000 wa Caroline Bogu wa 1,000 Waigwe 10,000 thank you so much ina Abui 2,000 Siko 20,000 thank you so much 1,000 Jerry Dhiro 10,000 Jerry wa Saruni 2,000 wa nyina Hana 2,000 thank you so much 500 wa Kamau nĩikĩrĩria Mr. Karanja na 500 Siro 3,000 thank you so much wa DK haha 3,000 nĩikĩrĩria iria cigũtũmĩtwo wa Joe 1,000 5,000 wa Tony thank you so much 1,400 wa Ruse thank you so much Dhiro 2,000 thank you so much nyina Kamau 1,000 thank you so much nyina Mongai 2,000 thank you so much wa Desi 500 thank you so much 5,000 wa Kamau thank you so much wa Mahatha 1,500 thank you so much niĩ nĩ hũmire wa Njung'e 1,000 mami nĩ aikia 1,500 2,000 na 500
Gĩcũrũ nĩ atũikĩrĩria. Thank you so much Gĩcũrũ. Wa Edward 1,000 na Brian 1,000 na Gathoni wa Roda ciringi 2,000. Ndatigia mũndũ wa njatha-inĩ. Na niĩ haha ndĩna ciringi 30,000. Thank you so much MC. 30,000. Thank you very much Mr. Maina. Nake nĩ atũhe 30,000. Thank you very much. Tuthiĩte wega. He mbeca tũkũragũrĩra ciaheanwo mũngai wa kĩhuria Mbadia tikundo aime gũkũ arakarĩte nĩ ekũneanĩte ciringi 15,000. Mũhũrĩre ikarũheni. Thank you very much. Rĩu tũgũthiĩ departments, Mothers Union, coke tũthiĩ kama, coke tũthiĩ SACCO. Nĩ kũrĩkia tũra. Mothers Union nĩ matũhe 50,000. Karuheli. Haya, kama na Sunday school na overseas. Kama nao nĩ atũhe 10,000. Karuheni. Sunday school. Sunday school now nĩ atũhe 100,000. Karuheni. Thank you very much and may God bless you. English service etagwo Rusu wa Marwa nĩ atũrehere ngiri ĩngĩ na ĩngĩ hot Marwa 42,000 shillings. Aya nao Kiswahili service nĩ matũrehere ngiri 100 rĩa 11 na 500. Asante sana. 111,500 sana. Rĩu hangĩkorwo he mũndũ wĩ gũkũ Macedonia hangĩkorwo he mũndũ ũngĩ ũtarehete mbeca please. Mwarimũ wakwa nake nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you very much. Hangĩkorwo he mũgeni wĩ gũkũ na ndarĩ atũhe mbeca ciake, gaka nĩko kahinda gake. Kĩbara igate. Dr. Makimela nĩ atũindĩka mũtungatĩri na ciringi 2,500. Karuheni. Asante sana. Ciama Macedonia nĩcio twetereire. Tukuneanĩte voucher ya Gĩthweri nĩcio ici rĩu in cash 111,500. Thank you very much. Macedonia itũ ĩkũrĩa nĩ mũĩ harĩa ĩrĩ nĩ atũrehere ciringi 200,000. Asante sana. Thank you very much. Na Macedonia no eciria ningĩ atuongerere ciringi 50,000 cioka 250,000. Asante sana. Asa gwĩciarani ngũkinyia hau njokerie chairman wa development na nĩgetha atinde kau hangĩ. Thank you very much. Hau hangĩ ũmũthĩ gũtirĩ na kĩru kerĩ no kũmũcokeria ngatho. Harambĩ iria ciothe njĩkĩte gũkũ ĩyo nĩyo imia na ĩna wendo mũnene ona itatarĩte. Thank you so much inyuothe. Ona no iroka ucio etagwo Kabera nĩ atũrehere ciringi 1,000 na ĩngĩ ciringi 5,000. Asante sana. Na ndakĩmũcokeria ngatho rĩngĩ. Tie irathira
1500 kijana ucio overseas muhunjia witũ asante sana ngiri ĩmwe asante sana he mũndũ ũngĩ itana ikara thĩ asante kehei gĩtĩ haha asante sana overseas nĩ atũhe ciringi ngiri ĩmwe na magana merĩ asante sana overseas ngiri ĩmwe asante sana he ũngĩ overseas nĩ tũmetanĩirie na rĩrĩ na andũ angĩ metagwo hena ũngĩ wa overseas asante sana Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ tũthiĩte wega na Mwathani atwĩkĩte wega. Ngũmũhe ũhoro wa ũhiki wa mwanake ũgwĩtwo James Komo Gĩcohi wa Henry Gĩcohi makĩhikithanio na mũirĩtu ũgwĩtwo Cynthia wa Mbũi Kamau wa mũthuri ũgwĩtwo Charles Kamau Gĩthii. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũĩ gĩtũmi kana kĩgiria andũ erĩ manyitithanio ta ũrĩa kanitha wathanĩte, nĩ agĩrĩirwo gwĩka ũguo. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya gatatũ ya kũheana ũhoro ũcio. Hangĩaga kĩgiria, ũhiki ũcio nĩ ũgekwo gũkũ St. John's Mwĩmuto mũthenya wa Juma mweri 18 thaa 4 cia rũcinĩ. Ngai amũrathime. Announcement. Murega maundu maria mekuo matariĩ taũ na niĩ njĩtagwo Warira wa Wambui ngĩthiĩ kũmathoma na ndĩ mũhonoku. Nĩ gũgakorwo na service ya An Hour with God mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior mũgathoma mũthenya wa Jumatano gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nayo atumia othe nĩ mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 8 gĩthomo kĩa dinarĩ gĩgũkũ, koguo mũnyite hau. Nĩ gũgakorwo na kĩbatithio gĩa ciana mweri 25 mweri wa Dithemba gũkũ kanitha-inĩ. Ũngĩkorwo wĩna mwana ũngĩenda kũbatithio, woe form kwĩ mũhunjia witũ Ng'ang'a. Atumia othe nĩ mũraririkanio mwĩtĩkĩre kũheana iheo cianyu nĩ ũndũ wa ũhiki ũcio wĩkuo wa Cynthia, na no mũheane iheo cianyu kũrĩ mũkamĩtĩ o wothe wa Mothers Union. Nĩ mũkũmenyithio atĩ kuma mũthenya wa rũciũ nĩ gũgũkorwo na Bible School, Vocational Bible School kana VBS gũkũ kanitha-inĩ. Ciana irĩũkaga thaa 2 cia rũcinĩ makauma thaa 7, na nĩ ciana cia kuma mĩaka 3 nginya mĩaka 15. Kwĩyandĩkithia o mwana nĩ ciringi 200, na ciana icio igoka na tũramu na notebooks na Bible. Twĩna arimũ akuma Scripture Union arĩa megũkorwo tũgĩteithania nao, na mweke ũyũ kana VBS ĩno to ciana cia gũkũ gwitũ. Ũngĩigua mwana ũngĩ wĩ hau itũra na mũciĩ, no wĩre mũciari wake na nĩgetha oke othe mathome me hamwe,
na ũngĩenda ũhoro makĩria no warĩrie mwarimũ o wothe wa Sunday school na nĩegũgũtarĩria. Kuma mũthenya wa rũciũ ona kwĩ holiday twĩ gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 7. Tukarĩkia Friday na koguo kiumia gĩkĩ gĩothe mũreke tũkorwo na ciana icio gũkũ kanitha-inĩ. Mũhunjia Mary wa Kivara hamwe na family nĩ matwĩtĩire ithuothe kanitha graduation ceremony yake mweri 24 wa November kũrĩa cukuru-inĩ wa St. Timothy Divinity College Kagira, na thutha cai ũgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK Trinity Muthua Church kwambĩrĩria thaa 8. Mary wa Kivara ni mutumia wa treasurer witũ wa kanitha Samuel Kivara. Margaret Kihũmbũ nĩaramenyithia atumia othe a ndigwa, akamũgeithia na ngeithi cia Mwathani witũ Jesu Kristo, agacoka akamũmenyithia atĩ mũgacemania mweri 23 kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Mũrarĩ mũcemanie mweri 16 no nĩ gũcenjetie nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, koguo mũgacemania mweri 23 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. The Anglican Church of Kenya Bishop and the Retirement Committee ya Reverend Galmano Kavuru nĩ matwĩtĩire ithuothe service ya Thanksgiving na retirement ya Reverend Galmano Kavuru ĩrĩa ĩgakorwo December mweri 17 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa ACK St. Philip's and Mary Magdalene Kihara Parish kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ithuothe nĩ twĩtĩirwo retirement ĩyo. Gĩkundi gitũ gĩa kama gĩa Kabete Archdiaconry nĩ maratũmenyithia mena ũhoro wa kũgimaria tũmĩana, na ũhoro ũcio ũkambĩrĩria Jumaine ya mweri 14 na marĩhi nĩ ciringi 9,500, kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200. Ũhoro ũcio ũgũkorwo kũrĩa cukuru-inĩ wa Gacio Junior Academy, na ũngĩenda ũhoro makĩria no wone chairman witũ wa kama niwe Maina wa Jojo. MCA witũ Honorable Grace Wahiga nĩaratũgeithia na ngeithi cia Mwathani witũ Jesu Kristo, na agatũmenyithia ithuothe atĩ nĩ gũgakorwo gũkĩheanwo fomu cia bursary mũthenya wa rũciũ Jumatatũ ya mweri 13 kũrĩa cukuru-inĩ witũ wa Ndongoro kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ũgĩthiĩ kũgĩra fomu ĩyo ũthiĩ na kĩbandĩ gĩaku original ID and copy, guardian original ID and a copy, students original birth certificate and a copy, school fees structure and a copy, recent resort slip, recent school fees payment receipt, na angĩkorwo nĩ mwana wa ndigwa athiĩ na indo cia kũmũteithĩrĩria, na arĩa marĩ na mawathe magathiĩ na tũkadi tũrĩa makoragwo mahetwo. Wa mũico na tigwa mũnini mũno nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa amũkĩrai ngeithi cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda kũmenyithia gĩkuũ kĩa Joseph Njũgũna Mũgai wa itũra rĩa Kiviko hakuhĩ na kanitha wa ACK Emmanuel Kiviko. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 15 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa Emmanuel Church Kiviko. Nĩ tũrahoyo twĩtĩkĩre kũnyitanĩra na service, tũnyitanĩre na family ũmũthĩ thaa 9 nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa macakaya kũu kwao mũciĩ. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Thank you. Bwana asifiwe. Ndona mbeca igĩitĩka haha ta mũitĩka.
na ndiretekia nĩ inyuĩ ithu tureonerana kanua twĩ haha twĩna ndagĩtarĩ tũgathamia, na ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ Ngai wa muoyo, harĩa kĩndũ ũrutĩte na harĩa ũrutaga, ta kamũtu ũrĩa warĩ wa mũtumia ũrĩa wa Elijah, hatikanae kũhwa, hatũre haiyũrĩte. Ngai atũre amũrathime na amũririkane na iririkana rĩa mwanya, na indo icio mwaruta nĩ mũkwanjia rĩu kuona wĩra ũgĩthiĩ na mbere, tondũ twaruta cia wĩra wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũtwara kũnene, na nĩ tũkuona magegania ma Ngai. Koguo Ngai to amũrathime mũno, Ngai amũrathime mũno. Again, all the leaders, nĩ twerutanĩria mũno every Sunday, nginya tũkiumaga nja tũkarigwo nĩ nanakũ, no kumbe Ngai niwe wĩtanagĩra. Bwana asifiwe. Koguo mũrathimo mũno, Ngai aromwĩka maũndũ ma ũtugi. Rekei rĩu tũrũgame nĩgetha tũhoe kĩrathimo, na kĩrathimo tũkũheo nĩ Dr. Macmillan. Mabuku maya na mũtinaheo kũu, no nĩ tũgũkorwo tũkĩmũhe mabuku macio every Sunday, tũgakorwo namo gũkũ nĩgetha tũthiĩ tũkĩmakuaga, tondũ ndeto ĩyo nĩ itũ. Tũngĩaga gũkorwo namo tũngĩmaiga gũkũ nĩ tũgũkorwo twĩhĩtĩirie mũno, na ũngĩkorwo ũkĩrĩenda ona thaa ici People's Warden akũnengere, ũkũmũnengerwo 300 shilling, na rĩu ndeto ĩkorwo ĩ njega. No nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrehere mo every Sunday, nĩgetha o mũndũ ihinda rĩrĩa arahota agakua rĩake, na tuthiĩ na mbere tũgĩcemanagia. Twacemania department citũ na zone citũ na mabuku mau tũkamarora na tũkageria implement what we have written down, tondũ mũno mũno ti ibuku-inĩ, to ũhoro ũcio ũkorwo wĩ ngoro-inĩ citũ, na tũthiĩ twĩke maũndũ mau. Ngai arotũrathima na twĩke wega. Undongorie Mwathani Jesu. Itanahoya nĩngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra ngoro na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩciria no ngoka hĩndĩ ĩngĩ mũtungatĩrĩre rĩrĩa mũthia, na njuge kuma service ya Gĩthweri ona ya Gĩthũngũ ona nginyagia ĩno, na ĩno nĩyo yuma climax. Niĩ nĩndona ona mahunjio marĩa ngũhunjagia inyuĩ mwahonokete tene. Gwĩraga andũ mahonokete mahonoke, yani warĩ na ciĩko cianyu cianyonithia inyuĩ mwĩ mbere, na Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũgĩthiĩ mũkĩhunjagia ũhoro ũcio wa kũheana ona kũrĩ arĩa matanoka, ona matũũra na makanitha-inĩ marĩa mangĩ. Ngai witũ aromwĩka wega na mũrathime inyuĩ na nyũmba cianyu. Ngai tũhoe. Ngai aromũrathima na mwĩke wega inyuĩ na mĩciĩ yanyu na ciana cianyu na ciana cia ciana cianyu, inyuĩ na arĩa mũtũranagia nao ona arĩa mũikaranagia nao, inyuĩ na mawĩra marĩa mũrutaga. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega, aromũthondekera ũthiũ wake, na nĩgetha mũgĩe na thayũ ona mũgĩe na gĩkeno, na aromũkanĩria cianangi iria irehagwo nĩ Shetani na mĩrimũ na accidents, ona ũhoro wa flooding na maũndũ marĩa mothe matagĩrĩire. Ngai aromũkanĩria na amũthiũrũrũkĩrie na wendo wake, amũthiũrũrũkĩrie na thakame yake, amũthiũrũrũkĩrie nĩgetha mũtigacemanie na ũndũ ona ũmwe mũru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mwendete Mwathani Jesu Kristo mwana wake,
Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mwana na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na arĩa mwendete na mĩciĩ yanyu mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ mwaka ũyũ nginyagia tene tene. Rũthĩrĩria ũcio mwĩnake tuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩra Roho Mũtheru na ũgĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Hũrĩrai Mwathani rũhĩ. Kwaya mũtũhe rwĩmbo rwa kuma. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesu tũmũrĩkĩirwo njĩra nĩwe, rĩrĩa twathĩkĩra uge wake no nake arĩtwanana na ithuĩ tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe wĩtĩkia Mwathani nduma yatumana nganja guoyacoka tũmĩrĩrie twĩ rũgendo-inĩ Jesũ hamwe na ithuĩ no tũkahotana tũngĩathĩkana tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe wĩtĩkia Mwathani nĩ hinya kũmenya wendo wa Mwathani okinya tũmenyithia nĩwe gĩkeno kĩnene kĩrĩa kĩheagwo hokanĩtwa tũgathiĩ no kũmwĩhoka na gwathĩka ĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no